menye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ etũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka andũ moigete gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire Hakuna watu fanana naye.
hakuna wa kufanana naye. Yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kusamehe. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote. Damu
Oh
Beautiful is your name, oh Lord. How mighty is your name, How mighty is your oh name, my Lord. Father. How excellent is your name, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Mighty is your name, oh Lord. How mighty is your name, how mighty is your name, how mighty is your name, oh Lord. Lord, we worship you, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Ni asubuhi ingine umetupatia Bwana. Asubuhi jema Bwana. In the mighty name of Jesus. From the depth of our hearts, my God. How excellent is your name, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. How wonderful is your name, my Father. In the mighty name of Jesus. Almighty Father, we call upon your name this morning, asking for your favor, my God. Asking for your grace, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus. We call you the Prince of Peace, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May you visit our hearts, my God. In the mighty name of Jesus. And give us peace this morning, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We call you our provider, my God. In the mighty name of Jesus. May you meet your people at the point of their needs. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani zote Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. We call you Ebenezer, my God. We call you Jehovah Jireh, my Father. In the mighty name of Jesus. Majina yote mazuri ni yako Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Peke yetu hatuwezi Bwana. Peke yetu hatuwezi Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunaomba kuongozwa na wewe Bwana. Tunaomba kuongozwa na wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. Katika ibada ya siku ya leo Bwana. Jumapili ya siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus. Majina yote mazuri ni yako Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Tukisema wewe ni Mungu mkuu Bwana. Na hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you for the Theophilus Church Jataine, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have done us well, my God. We say thank you for the gift of life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, you are worthy to receive praise. You are worthy to receive honor, my God. In the mighty name of Jesus. We say thank you, my Father, for you have blessed our families, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have been our refuge, my God. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Thank you, my Father, for all the offerings that will be given today, my God. Tunasema ni asante Bwana. In the mighty name of Jesus. Sadaka ya sifa Bwana. In the mighty name of Jesus. Sadaka ya kukuabudu Bwana. Hata matoleo yetu Bwana. Tunasema ni asante Bwana. We worship you, my Father. We glorify your name, my God. Tunasema ni asante Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa kuabudiwa ni wewe Bwana. Wa kupewa sifa ni wewe Bwana. Umekuwa mwaminifu maishani mwetu Bwana. In the mighty name of Jesus. Mahali tumefika ni wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have stretched your right hand, my God. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Thank you for what you have planned for us today, my God. In the mighty name of Jesus. You have prepared a table, my God, for us today, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you for the word that will be shared today, my God. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu Bwana. Tunasema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 Even as we continue in prayers, my God. In the mighty name of Jesus. I speak a blessings, my God. I speak blessings, my God, to Boniface Kamau Bwana. In the mighty name of Jesus. Akitupeleka mbele ya kwako Bwana.
kwa njia ya maombi Bwana. Tunasema ni asante Bwana. We worship you this morning. We exalt your name my God. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. We worship you my Father. We glorify your name. In Jesus name we do pray. Believing in Jesus Christ we say amen. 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 Jehova mwega ni turagucokeria ngatho rucine ruru umuthi tukiugaga niwe mwega na niwe wagirire gutio muno mwathani amokira ngatho citu ciothe rucine rwa umuthi Jehova tondu gutire ngai ungi uhana tawe mwathani turakwambararia nondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ mwathani kuma riria twatiganire muthenya wa kiumia mwathani na niwe utuhotithitie tugakinya rucine ruru rwa umuthi mwathani tarora mwathani muthenya uyu umuthi ngoro citu mwathani ni cierireirie kuigua kuri we mwathani ngoro citu mwathani ni cihoire ugoci mwathani ni cihoire ngatho ni undu wa mawega maria utwikire mwathani kiumia-ini giki ni tuonete ugikorwo hamwe na ithuĩ mwathani ni tuonete wega waku thiini wa miturire itu mwathani ni ukoretwo ugicera na ithuĩ mwathani kirumagariro na rihundukiro mwathani nikio turagutia na tugakwambararia muno mwathani turahoera ibada ya muthenya wa umuthi mwathani igakorwo ibada ya gugucokeria ngatho mwathani igakorwo ibada ya guteithia ritwa riaku mwathani tondu gutire ngai ungi uhana tawe mwathani turakwambararia muno na tukagutia mwathani tondu nowe wagirire gutio na kugocwo mwathani owe uria utuhonagia turi arwaru mwathani nowe turagwita rucine rwa umuthi owe utunyitagirira riria tugwite mwathani nowe turakutia rucine rwa umuthi mwathani owe uria tukuriragira mwathani no gatuigua mwathani nowe turagoca ritwa riaku rucine rwa umuthi mwathani tukihoya wega waku mwathani utwarane hamwe na ithuĩ mwathani nigetha tuone roho waku mutheru mwathani akigia hamwe na ithuĩ mwathani ona thiini wa maundu mothe maria tugukorwo tugika mwathani tondu niwe ngai uria mwega na niwe mwihokeku mwathani amukira ngatho ici ciothe no goci tondu ni ciaku mwathani tutingeinamirira mehianano tondu ni tukui mwathani ni tuwe haria wana turuta mwathani koguo mehianano tutingeiminamirira mwathani ona ingihana na o ihana tatia mwathani ni tuwe wewe matuna ni utuiguaga mwathani tutingihana mehianano mwathani iria i maitho na ndionaga mwathani tutingihana na mehianano mwathani iria i moko na ndihutagia mwathani tondu niwe twihokete mwathani ni tuwe twagwita ni utuiguaga mwathani na ni utuonaga mwathani ugaturora na ritho riaku riatha mwathani ritwa riaku rigocwo mwathani na riambarario mwathani ona ihinda riri mwathani tukiririkana mwathani gukua na kuriuka gwaku mwathani reke thakame iyo yaku theru mwathani iria yatukwiriire haria mutharabaini mwathani ni undu wa tha ciaku nyingi Jehova na wendo waku uria waihuritwo niguo mwathani ukihotha mwathani ni undu wa mehia maitu mwathani nikio turahera rucine rwa umuthi mwathani njui turi andu ehia muno mwathani nitwaganaga muno mwathani mbere yaku mwathani na rimwe tugeka maundu me magigi mwathani maitho-ini maku nikio turahoya muhera rucine rwa umuthi ati thakame yo theru ya muruguo Jesu Kristo mwathani iria yaitekire haria mutharabaini ni undu wa mehia maitu mwathani reke twike ya gututheria mwathani reke twike mwathani thakame ya gututheria thiini wa ngoro citu mwathani ni undu wa wega waku mwathani na ni undu wa utugi waku mwathani tugutura tukugocaga mwathani tondu ni tukui mwathani tugutura twambararagia ritwa riaku tondu niwe wagirire ni kwambarario mwathani reke ritwa riaku riambarario na rigocwo mwathani tunakurudishia utukufu na sifa Baba maana wewe ni mwaminifu Ebeneza haujawahi kutuacha Baba tukiwa katika shida Ebeneza haujawahi kutuacha hata tukiwa katika raha Ebeneza maana wewe unatujali na unakuwa pamoja na sisi kila wakati Ebeneza. Tembea na sisi katika siku ya leo Mungu, wacha tukapata kuona neema yako katika siku hii ya leo Mungu. Na ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba tukiamini. Amen. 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 Hallelujah. Moyo wangu kukusifu ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa
ametenda, tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 amefanya, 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 tena amefanya, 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 tena amefanya, ametenda, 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 Bwana ametenda, amefanya, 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 tena amefanya, ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, amefanya, tena amefanya, ametenda, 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 tena ametenda, amefanya, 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 tena amefanya, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Hakuna na hata Asante kwa neema yako. Asante kwa fadhili zako za milele mfalme. Asante kwa yale tutendea Bwana. Hatuwezi kulinganisha na chochote mfalme. Duniani na mbinguni peke yako Bwana, wewe ndiye unastahili sifa. Tunakuinua hii asubuhi ya leo maana wewe umekuwa mwema katika maisha yetu. Tunakuabudu Bwana maana wewe umetutendea mema na ya ajabu. Hakuna Mungu mwingine anayeweza kuyatenda zaidi ya yale unayoyatenda Bwana. Hakuna jambo Bwana lililo ngumu kwako. Mkono wako unaponyosha Bwana unafanya mambo makuu. Hii asubuhi ya leo Bwana tunaombea nafsi zetu na mawazo yetu ili ukaweza kunena nasi mfalme wa wafalme. Ukaweze kutembea nasi maana hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Tembea nasi mfalme wa wafalme maana tumekusanyika hapa ili tukaweze kutafuta uso wako. Hakuna mwingine tunayetarajia hii siku ya leo Bwana. Tunagoja kusikia kutoka kwako mfalme wa wafalme. Tutie nguvu Mungu wetu. Tutie nguvu Bwana wa mabwana maana hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana atakayeingia katika hii nyumba yako mfalme. Tunaomba neema yako na ukuu wako ukaonekane katika maisha yake. Wewe Bwana wewe ndiye unaweza kuinua. Wewe Bwana wewe ndiye unaweza kubariki. Asubuhi ya leo Bwana wanaotarajia baraka zako mfalme tunaomba ukaweze kutubariki maana wewe unaweza. Bwana wanaotarajia kuponywa tunaomba Bwana ukaweze kuponya maana wewe ndiye mponyaji Bwana. Walio katika vita mfalme wa wafalme tunaomba ukaweze kuwapigania vita. Bwana waliobeba mizigo mizito Bwana tunaomba ukaweze kubeba mizigo yao maana wewe Bwana ndiye unaweza kubeba mizigo yetu iliyo ngumu na iliyo mzito kwetu Bwana. Wewe Bwana hakuna lisilowezekana kwako. Tunaomba ukaweze kutupigania vita. Tunaomba Bwana ukaweze kututetea maana wewe ndiye mtetezi wetu Bwana. Wewe Bwana ndiyo jina kuu. Hilo jina Bwana wanalokimbilia mfalme wako imara Bwana maana wewe unawatenda mema. Tunakimbilia kwako hii asubuhi ya leo kama Daudi alivyosema Bwana, macho yetu tunakutazamia wewe milimani mwako Bwana wa mabwana. Tunaangazia macho yetu kule ili ukaweze kunena nasi na ili ukaweze kutembea nasi Bwana, ili ukaweze kututendea makuu, ili ukaweza kutuinua Bwana, ili ukaweza kutufariji mioyo iliyo chini Bwana. Tunaomba ukaweze kuinua kwa mkono wako ulio na nguvu Bwana. Tunaomba ukaweze kututetea katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Shetani amekuwa akiandamana nasi, lakini Bwana tunakutegemea wewe. Damu ya mwana Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ina nguvu ya kutuokoa. Bwana tunaomba ukatuokoe. Bwana tunaomba ukaturehemu katika jina la Yesu Kristo. Tuoshe kwa damu ya Yesu Kristo ili tukaweze kukubalika kwako Bwana wa mabwana, ili tunakalofanya katika hii nyumba yako ikaweze kukubalika na wewe Bwana. Nazo baraka zako mfalme unazofikishia walio wako, tunaomba ukaweze kunyosha mkono wako ukatupe baraka zako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Netukwiyokete nataka kweregerera araneria na ithuo mothe thamakare unetwagothaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku mũthamaki mũnene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ na hinya ta waku Ngai, gũtirĩ na ũhoti ta waku Mwathani. We nĩwe ũrathimanaga na ũgateithia, ũrutaga thĩĩni thĩ ũkamambararia. We nĩwe tũĩ ta Ngai wa ma, hinya waku ndũngĩringithanio Mwathani, ndũngĩringithanio na kĩndũ o gĩothe thĩ ĩno kana igũrũ. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩtuaria hinya na ũhoti waku ũke nĩgetha ũthamake rĩu gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Reke mũthamaki Roho waku rĩu athamake meciria-inĩ maitũ, gwata mĩgwate meciria maitũ, gwata mĩgwate ngoro citũ Ngai. Tũteithie mũthamaki gũkũmenya, tũteithie mũthamaki gũikara ta wendo waku, nĩgetha watũcothereria ũkene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa makũhũtĩire mahũnie, arĩa makũnyoteire manyotore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Wĩkaga manene mũthamaki, tuthamakire Mwathani mwega.
tuthamakira thiini wa giikaro giki. Reke hinya na uhoti waku wonekane katika jina la Yesu Kristo. Tunajipeana mikononi mwako Bwana, tukijua Bwana unatembea nasi na utatutendea mema. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Tembea sasa Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tembea sasa Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tembea sasa Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tembea sasa Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tujaze sasa Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tujaze sasa Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tembea sasa Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tembea sasa Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tujaze sasa Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tujaze sasa Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwema Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwema Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tembea sasa Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tembea sasa Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwema Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwema Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. That is our prayer this morning, my Father. Tukisema hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ni wewe umetufikisha hapa Bwana. Kila mtu akifungua mdomo wake Bwana, akikuita wewe ni Jehova Jireh my Father. Akikuita wewe ni Jehova Jireh my Father. Akikuita wewe ni Ebenezer my Father. In the mighty name of Jesus. You are worthy to receive praise my God. You are worthy to receive honor my Father. This morning and this hour my God. Tunasema ni asante Bwana. Tukisema wewe Bwana, wewe ni Jehova Jireh my God. In our lives my Father, we call you Jehova Jireh my God. Almighty Father, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 You are great my Father. In the mighty name of Jesus. Wewe unayeponya magonjwa yote Bwana. In the mighty name of Jesus. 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 You are our deliverer my God.
in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, asubuhi nyingine umetupatia Bwana, tunakuabudu Bwana, tukisema wewe ni Jehovah Jireh, my God, in the mighty name of Jesus. Lord, we exalt your name, we magnify your name this morning and this hour, my God, in the mighty name of Jesus. Thank you for the members who are here, my God. They are blessed of you, my God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, they are in your hands, my God, in the mighty name of Jesus. May you meet them, my God, at the point of their needs, my Father, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, even for the members who are on the way, my God. They are blessed of you, my Father, in the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We speak your visitation, my God, this morning and this hour, my God, in the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you, my God, for 15th of April, my God, in the mighty name of Jesus. As we start the seminar, my God, we call you Alpha, my God, we call you Omega, my God, in the mighty name of Jesus. We pray for 16th, my God, in the mighty name of Jesus. Kuja utawale Bwana, in the mighty name of Jesus. We pray for 17th, my God, kuja utawale Bwana, in the mighty name of Jesus. May your name be glorified, my God, may your name be honored, my Father, in the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. This morning and this hour, my God, in the mighty name of Jesus, I'm praying, dear Lord, that your visitation will be upon us, O Lord, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you for our Archbishop John Githiri, my God. Wherever he is blessed of you, my God. His going is blessed, my God. His coming is blessed, my Father. We speak Psalms 121 verse 8, my God, upon his life, my God, upon his family, my God, upon his vision, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you for the Sunday school, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. You have reminded us, my God, in Ephesians 4, my God, that some will be teachers, my God, evangelists, my God, prophets, my God, in the mighty name of Jesus. You have chosen them, my God, at this age, my God, to serve you, my Father, in truth and spirit, in the mighty name of Jesus. As they lead us today, my God, I speak a blessing to them, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana. This is a blessing, my God, in the mighty name of Jesus. Having them here, my God, it has taken you, my Father, in the mighty name of Jesus. Pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana. We don't take it for granted having them here, my God, in the mighty name of Jesus. May you use them, my God, according to your will, my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Thank you for your love, my God. Thank you for your love, my God. Thank you for your grace, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. May you revive us, my God. Tunasema ni asante Bwana, tukikuabudu asubuhi ya leo Bwana, in the mighty name of Jesus. Lord, we worship you this morning. We glorify your name, my Father. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Even as we get into worship, my Father, tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Pokea sifa zote Bwana, pokea utukufu wote Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, na hakuna Mungu kama wewe Bwana. We worship you, my Father. We glorify your name.
In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Kutamani Bwana, moyo
unapoinua ninue, unapoinua ninue Bwana, unapoinua ninue, unapobariki nibariki Bwana, unapobariki nibariki, unapobariki nibariki Bwana, unapobariki nibariki, unapoinua ninue Bwana, unapoinua ninue, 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 unaposamehe nisamehe Bwana, unaposamehe nisamehe, unaposamehe nisamehe Bwana, unaposamehe nisamehe, unaporehemu nirehemu Bwana, unaporehemu nirehemu, unaporehemu nirehemu Bwana, unaporehemu nirehemu, unapobariki nibariki Bwana, unapobariki nibariki, unapobariki nibariki Bwana, unapobariki nibariki, unapobariki nibariki Bwana, unapobariki nibariki Bwana, unapobariki nibariki Bwana, unapobariki nibariki Bwana. Tuendelee. Sifa kwa jina lako Bwana. Nataka tuendelee kuombea watoto wetu. Tuombee watoto wetu asubuhi ya leo. Jipeleke mbele ya Mungu, ukabidhi watoto mbele ya Mungu. Tukabidhi watoto wetu mbele za Mungu. Tukabidhi watoto wetu mbele za Mungu. Nyenyekea mbele ya Mungu, kabidhi watoto wote mbele ya Mungu. Mungu aonekanie, awasaidie asubuhi ya leo, sababu Mungu ni mwema. Mungu, katika jina la Yesu tunaombea watoto wetu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, sababu yeye ni Mungu mwema. Tunakabidhi watoto wetu mbele zako Baba yetu wa mbinguni, uonekanie katika jina la Yesu. Baba yetu tunakuita asubuhi ya leo, Ngai witũ twagweta rũciinĩ rwa ciana citũ, twagweterera Jehova Ngai, twagweta Ngai kĩgongona gĩkĩ gĩa Thiovira njatha-inĩ Mwathani, nĩ ũndũ wa ciana citũ Ngai. Ĩtĩkĩra Jehova kũhũthĩra ciana citũ Ngai ũrĩa ũkwenda, Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Hũthĩra ciana ici Ngai na hinya waku, hũthĩra ciana ici Ngai na ũhoti waku Ngai. Ĩtĩkĩra ũũgĩ waku Ngai ũharũkĩre ciana citũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. He ciana citũ ũũgĩ Mwathani, he ciana citũ Ngai ũmenyo Ngai, Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mahũthĩre ta ũrĩa ũkĩenda, mahũthĩre tondũ Ngai nĩ ciũmbe ciaku, mahũthĩre Ngai tondũ nĩ Jehova Ngai no mathurĩte roka maamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reke matuĩke Jehova Ngai ciũmbe njega Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku, reke matuĩke indo njega kĩgongona-inĩ gĩaku, reke metĩkĩrĩke mbere yaku rũciinĩ rũrũ Ngai. Ngai witũ ndũkarore Ngai waganu wao, ndũkarore mahĩtia mao rũciinĩ rũrũ Ngai. Ĩtĩkĩra kũmatheria na kũmaamũra rũciinĩ rũrũ, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha rũciinĩ rũrũ Ngai, ĩtĩkĩra Jehova Ngai kũmaiguĩra tha. Mahe Roho waku mũtheru amatongorie, Roho mũtheru wa Ngai amatongorie Mwathani, matikũhĩtia. Roho mũtheru ndahĩtagia, nĩ tondũ Ngai atongoria ciana citũ itikũhĩtia rũciinĩ rũrũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho mũtheru aharũkĩra Jehova Ngai ahunjie arĩa me ciana ciaku Mwathani, arĩa Ngai ũtuĩte ahunjia, arĩa ũtuĩte Jehova Ngai
wa matu-inĩ aini rũcinĩ Ngai wa matu-inĩ Roho Mũtheru wa matongoria matiehĩtithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ matikũhĩtithio nĩ ũrĩa mũũru rũcinĩ tondũ we wĩ Ngai twagũtĩĩa rũcinĩ Jehova Jireh twakwambaria rũcinĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũhũthĩra ciana ici citũ Ngai wĩtĩkĩre kũmahũthĩra tondũ we wĩ Ngai wĩtĩkĩre Jehova Ngai kũmanyamarũra tondũ we nĩwe ũnyamarũranaga Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa mainamĩte ngoro Jehova Ngai mainamũre arĩa mahinyĩrĩirio Jehova Ngai reke matige kũhinyĩrĩrio rĩngĩ ona ithaa rĩrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩgongona kĩa matu-inĩ Jesũ mũthamaki wa thamaki we nĩwe mũthamaki wa thamaki ĩtĩkĩra gũthamaka hamwe na ciana citũ ĩtĩkĩra gũthamaka hamwe na kĩgongona gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ Ngai mũtũũra muoyo twagũthathaiya nĩtwakũgoca nĩtwakwona nĩwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ciana cia tũhĩ Ngai ciana cia tũirĩtu Mwathani ona ciana iria cinda cia manyina Mwathani ĩtĩkĩra kũmahũthĩra rũcinĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Ngai magũtungatĩre mũthenya wa ũmũthĩ makwambarie wĩgocithie nao Ngai wĩgocithie nao mũthĩnjĩri mũnene wĩgocithie nao gatũmĩka Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo waiguire Mwathani twĩnyihagie ta ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndawĩra ciana roho wa kwĩnyihia ndawĩra andũ othe roho wa kwĩnyihia Mwathani twĩnyihĩrie ciana citũ twĩnyihĩrie kĩgongona gĩaku twĩnyihĩrie Jehova ũthamaki waku rũcinĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũthamaka hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa kwĩnyihia ũthamaka na ithuĩ Jehova Ngai hamwe na ithuĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jehova Ngai kwĩnyihia mbere yaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ciana citũ twacineana moko-inĩ maku ĩtĩkĩre gũcihũthĩra ta kĩrĩa gĩaku kĩega kĩa wĩra nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai marũĩrĩre magitĩre Mwathani roho othe Ngai wa kũmanyamaria twaregana naguo roho othe Ngai ũngĩamataki nĩtwaregana naguo rũcinĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo roho othe wa confusion rũcinĩ Ngai nĩtwaũingata nĩtwaugĩrĩria twagĩra kĩanĩrĩra kĩero na ithaa rĩrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahaya roho wa ũmenyo roho wa ũgĩ Ngai roho wa taũku roho wa guorio roho wa matu-inĩ roho wa Kristo nĩguo twahoya rũcinĩ Ngai ũharũke rũcinĩ Jehova ũthamakĩre ciana citũ ũtũthamakĩre Ngai meciria ciana citũ Mwathani rũcinĩ twamanyita mĩgwate mahotanĩrwo nĩ Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo meciria ma ciana citũ Mwathani twamaneana moko-inĩ maku Ngai metĩkĩre kũhũthĩka nĩwe metĩkĩre kũhũthĩka nĩ ũthamaki wa igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ngoro cia ciana citũ Mwathani twaciotha kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani ciĩtĩkĩre kũhũthĩka nĩwe Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩgetha ihote gũkũgocithia na gũgũtĩĩithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩtwaraga na ũru wothe wa ndamathia nĩtwaraga na ũru wothe wa caitani rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani kĩgongona gĩaku nĩ gĩtheru Ngai nĩtwakĩraga na roho wothe wa confusion nĩtwaraga na roho wothe wa kũnyarara kũmena na gũthũũra Ngai nĩtwaraga naguo Ngai twa roho wa kwĩnyihia na gũthikĩrĩria ciana citũ roho wothe Ngai wa kwĩnyihia Jehova nĩguo twahoya umanĩte na kũrĩ Ngai tũigue ciana citũ tũthikĩrĩrie ciana citũ twĩnyihĩrie ciana citũ tũtue ciana citũ athamaki rũcinĩ Ngai nĩgetha matũthamakĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndĩtie ũthamaki wa igũrũ Ngai ũthamakĩre ciana citũ ndĩtie ũthamaki wa igũrũ ũthamakĩre kĩgongona gĩkĩ ũthamaki wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩtĩkĩre gũthamakĩra kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai witũ thamaka hamwe na ciana citũ mũthamaki wa thamaki thamaka hamwe na ciana citũ nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Ngai twagũtĩĩa twagũcokeria ngatho twetie hinya waku twetie hinya waku Ngai tweterie ciana citũ hinya waku tweterie ciana citũ ũtugi waku tweterie ciana citũ ũũgĩ waku tweterie ciana citũ ũmenyo waku Ngai ĩtĩkĩra kũhũthĩra ciana ici Ngai na hinya na ũnene waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩmĩ ciao Mwathani twacitigithũkania na gũtondoira nĩmĩ ciao Mwathani Ngai twaciokera Ngai ũthamaki wa igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo matũ ma ciana citũ reke maigue mũgambo waku reke maigue mũgambo waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai magĩtumũra tũnua twao Mwathani reke Mwathani Jehova Ngai ũmekĩre kĩrĩa Jehova Ngai wĩrirĩirie mekĩre kĩrĩa wĩrirĩirie Ngai kiugo gĩaku Mwathani makĩaria Jehova kiugo gĩaku Ngai tĩkĩra kũmahũthĩra Ngai ta kĩndũ kĩega gĩaku kĩa wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo hũthĩra hunjia aku Ngai arĩa ũcagũrĩte ciana-inĩ Ngai hũthĩra Mwathani aini arĩa ũcagũrĩte ciana-inĩ Ngai mahũthĩre na kwenda gwaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo we nĩwe Ngai wĩ hinya we nĩwe Ngai wĩ ũhoti Mwathani
twagũtiga tũgũcokeria ngatho gwĩtĩkĩra Ngai Jehova Ngai gwĩka maũndũ manene gwĩtĩkĩra kwĩgocithia Ngai gwĩ ciana ici Mwathani gwĩtĩkĩra Jehova Ngai gwĩka maũndũ manene maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ monwo rũciinĩ tondũ we wĩ Ngai tũhĩ Ngai tũkĩrũgama haha tũirĩtu tũkĩrũgama haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gwĩtĩkĩra kũmeka wega gwĩtĩkĩra kũmahũthĩra Ngai Jehova Ngai tũtige kũmona no reke tuone hinya waku reke tuone kiugo gĩaku Ngai reke tuone ũũgĩ waku Ngai reke tuone hinya waku Mwathani no tũtigae kuona ciana citũ no tuone hinya waku Ngai tuone ũnene waku Mwathani tuone ũtũũrania waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai mũriũ na Ngai mũtheru ndawe ndacokia ngatho amen.
niwe twagutugeria muno murithi mwega, niwe twakwambararia muno Jesu gaturume ka uthingu, tukiuga we mutheru Jehova. Hakuna Mungu na hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Hakuna Mungu aliye na uwezo ulio kama wako Mfalme. Nitwatia rĩtwa rĩaku Mũthamaki wa thamaki, twananagia na twatogeria rĩtwa rĩaku Jehova, tukiuga wĩ Ngai hinya witũ, tukiuga wĩ Ngai ũhotani witũ, tukiuga wĩ Ngai gĩkeno gitũ, tukiuga wĩ Ngai thayũ witũ, tukiuga wĩ Ngai mwĩhoko witũ, tukiuga wĩ Ngai kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Niwe twatogeria mũno Jehova mũtũũra muoyo, niwe twambararia mũno, we wambararĩtio mũno kũu mũciĩ waku wa igũrũ. Niwe twatogeria rĩtwa rĩaku, niwe twambararia rĩtwa rĩaku, niwe twananagia rĩtwa rĩaku, tukiuga wĩ mũtheru Jesu, tukiuga gũthera niwe Mũthamaki wa thamaki, o we wambararĩtio mũno kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Niwe tũgũtũũrĩra Mwathani, niwe tũkwambararia Baba, niwe tũgũtungatĩra Mwathani. Nĩtwahoya kũheo hinya mwerũ nĩwe Baba, nĩtwahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩwe na mbere-inĩ yaku Ngai, nĩtwahoya gũtongorio nĩwe, nĩtwahoya kũnyitwo guoko nĩwe, nĩtwahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Baba. Ĩtĩkĩra gũkorwo ho Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ wĩ guoko-inĩ gwaku, ũtungata wa ũmũthĩ wĩ guoko-inĩ gwaku. Tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, tũtungatĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, tuhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, tũrũĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ, tũgĩthathaia rĩtwa rĩaku, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku, tũkĩnenehia rĩtwa rĩaku, tũgĩtũgĩria rĩtwa rĩaku. We nĩwe twendete mũno Baba, we nĩwe twĩthurĩire, we nĩwe twĩamũrĩire, nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhonokio witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, we nĩwe Ngai ũrĩa mũtũteithũri, we nĩwe Ngai ũrĩa mũtũrũĩrĩri, we nĩwe Ngai ũrĩa mũtũhe hinya, we nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩwe twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ, nĩwe twakwĩhokera ũtungata ũyũ, nĩwe twakwĩhokera ciana citũ, nĩwe twakwĩhokera athuri, atumia, anake na airĩtu. Ũmarĩithie arĩwe Jehova, ũmatungatĩre arĩwe Baba. Hinya waku nĩguo twetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũthamaki waku nĩguo twetia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtũthamakĩre mũrĩithi mwega, ũtũtungatĩre Jehova Jire, ũtũtooranĩrie mũrĩithi mwega, ũtũhotanĩre Jehova mũnene wa anene, we mũrũi mbara wa kũgegania. Twahoya kũhotanĩrwo nĩwe, twahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, mbara citũ ciothe twacineana na kũrĩ we, tũkĩhoya ũhotani umanĩte na kũrĩ we, tũkĩhoya hinya mwerũ thĩinĩ witũ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũũrana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra Baba. Mbara citũ Mwathani nĩwe twakwĩhokera, nĩ tondũ we nĩwe mũtũrũĩrĩri, we nĩwe mũtũhotanĩri, we nĩwe mũtũhithi harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ itũ mũcukani, harĩa tũtangĩoneka nĩ Afilisti, harĩa tũtangĩonekana nĩ mũcukani. Roho wothe wa ndamathia wambararĩte kinyume na ũthamaki waku Mwathani, nĩguo twawagithia hinya, nĩguo twawagithia kĩene. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, ũthamaki wa Jesu Kristo nĩguo ũrathamaka, na nĩguo gũtũũra ũthamakĩte thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Theophilus Church ĩ guoko-inĩ kwa Ngai mũtũũra muoyo, Theophilus Church nĩ ya kũgocithia Ngai mũtũũra muoyo. Ũtungata ũyũ nĩ wa Jehova Jire, kĩgongona gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai wĩ muoyo, ũtungata ũyũ wamũrĩirwo Ngai mũtũũra muoyo. Ũthamaki waku Jehova reke ũtũthamakĩre arĩ guo wiki Mwathani, tũtigithũkania na roho wa ndamathia, tũtigithũkania na roho wa ndamathia. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndagũthaitha ndĩ nyũmba-inĩ yaku, wĩtĩkĩre kũrutũrũra roho wa mũcukani,
utonyetio kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ arĩa metuaga nĩ arĩ na arĩa ithe witũ na tia mwena witũ no mokĩte nyũmba-inĩ yaku nĩguo mona wĩra waku ũgĩthũka nĩ twatigithũkania nao nĩ twatigithũkania na ngwatanĩro nao ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga thinagogi-inĩ cia Saitani ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro nago na aragũri arĩa mathiaga nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nao nĩ twamarega thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa mekwĩrira Mwathani ũmahonokia rĩmwe nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa mekwaga kwĩrira Mwathani ũrekana ũtorio kuona kwagĩrĩire Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ twaregana na roho wothe wa mũcukani kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo ũtungata ũyũ nĩ wa Jehova Jireh Ngai we muoyo Ngai ũtũũraga tene na tene Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki ũcio nĩwe twĩamũrĩire ũcio nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie ũcio nĩwe tũgũtũũra tũtungatĩire ithuĩ tũtigũthiĩ gwa Saitani ithuĩ tũtigũthiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano twĩamũrĩire Ngai mũtũũra muoyo Ngai wakwa Mwathani wakwa twĩ gũkũ Mwathani nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ nĩ ũĩ mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ ũĩ kũrĩa tũrutĩte nĩ ũĩ kũrĩa tũrutĩte nĩ ũĩ Mwathani karũgendo tũtwaranĩte nawe nĩ twagũthaitha ndũkareke ndamathia ĩrĩa tonyete kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩra ũrĩa ũkĩte Mwathani kũruta ndũgũkinyanĩra twagithia hinya twagithia kĩene wĩra wothe wa Saitani ndũrĩ na hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ twaregania wĩra wothe wa mũcukani twaregana na Saitani twaiga tũtirĩ ngwatanĩro nago na aragũri ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ twarega twaiga ithuĩ tũrĩ Ngai mũnene ithuĩ tũrĩ Ngai mũtũũra muoyo ithuĩ tũrĩ aku Mwathani ĩtĩkĩra gũtũigua Baba ĩtĩkĩra gũtũhonia Mwathani ĩtĩkĩra gũtũhonokia Baba nĩguo tũgũtungatĩra mũrĩithi mwega tũtingĩhota tũtarĩ nawe tũtingĩthiĩ rũgendo rũrũ tũtahotithĩtio nĩwe tũtingĩthiĩ tũtarĩ na hinya waku nĩ twahoya hinya mwerũ mĩrĩnĩro itũ Mwathani mĩthamakĩra no mĩtungatĩra nĩ tondũ wĩ Ngai tũiyũrĩrio na wega waku ũtugi waku tha ciaku iroge igũrũ rĩa ndungata ciaku iroge igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩrĩithĩrie kĩgongona gĩkĩ arĩ we wĩgitĩre Mwathani ũrũĩrĩre kanitha ũyũ na ũtungata ũyũ Mwathani Archbishop John Gĩthire nĩ ndungata na nĩ ngombo ya wĩra waku we mũthurĩte na ũkamwamũra harĩ na gĩtũmi Mwathani nĩ tondũ wa wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ mwĩhokeire twaneana ndungata ĩno na kũrĩ we Mwathani Jehova twamwĩtĩria hinya umanĩte na kũrĩ we twamwĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka Baba twamwĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka Ngai mũhe kibali iria tũkanena kwako Jehova Ngai mũhe gũtooria hinya mwathi wakwa Ngai umanĩte na kũrĩ we nĩguo twamwĩtĩria Baba ĩtĩkĩra kũmwĩkĩra hinya mwerũ ĩtĩkĩra kũmũiyũrĩria na maguta merũ ũtungata mwerũ mwerũhĩria ũtungata ũyũ Mwathani mwerũhĩria ũtungata ũyũ Baba we mũhete Mwathani kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki ũtungata waku ndũkwagĩrwo kĩene arĩa mokĩte marĩ na hinda na njĩra kanitha-inĩ waku Mwathani nĩ twĩtigithũkanĩtie nao aya matigũ succeed mĩbango yao ndĩgũ succeed nĩ twamagithia hinya maũndũ marĩa mokĩte namo maimĩte kũu msimu nĩ twamagithia hinya nĩ twamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũthamaki wa Jesũ Kristo nĩguo gũtũũra ũthamakĩte itũũra-inĩ rĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ andũ aku nĩ ohore andũ aku matigũtũũra marĩ ngombo andũ aku nĩ megũgũtungata Baba andũ aku nĩ megũkũgoca andũ aku nĩ megũkwambararia andũ aku nĩ megũgũtungatĩra Baba mateithia nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa manyitĩtwo mĩgwate twahoya hinya waku Ngai ũromatinyũkithia kũrĩa guothe manyitĩtwo mĩgwate arĩa mohetwo Baba twaiga nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa maikĩirio mĩrimũ ya kuma kuzimu twaiga nĩ ahonu twagithia mĩrimũ yothe ya kuma kuzimu twamĩagithia hinya twamĩagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ magongona mogonoragũri nĩ matwaigĩrĩria ndeke na ithaa rĩrĩ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twamagithia hinya, twamagithia kĩene, twaiga matirĩ na hinya wĩra-inĩ ũyũ, ũtungata-inĩ ũyũ. Gũkũ twĩ gũkũ tũgĩthathagia Ngai wa igũrũ, twĩ gũkũ tũkĩambararia Jehova Jireh, twĩ gũkũ tũgĩtũgĩria Ngai mũtũũra muoyo. Owe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũhonokio witũ, Ngai hinya witũ, Ngai ũteithio witũ, ũcio nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Pastor Lucy Njoki, thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo, arĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, arĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, arĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ roho waku makusimu. Ũyũ ndegũthira, ũyũ nĩegũgũtungatĩra Baba, nĩwe mũĩ na marĩtwa make, nĩwe mũthurĩte na ũkamwamũra arĩ ta assistant pastor thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Mũihũrĩrie na roho waku mũtheru, mũihũrĩrie na hinya mwerũ, mwĩhokere ũtungata mwerũ, mwĩhokere kĩgongona Mwathani, mwĩhokere ũtungata wa gũgũtungatĩra Mwathani. Reke akinyanĩre kũrĩa wendaga akinyanĩre Mwathani. Arĩa mekĩrĩte mũhaka ũtungata wake, acio mateitũ, acio tia mwana witũ, acio marahingĩrĩria ũtungata waku, naguo ũtungata waku ndũngĩhingĩrĩrĩka. Ũtungata waku Mwathani nĩũgũkinyanĩra, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingĩrĩria kĩrĩa ũthurĩte na kĩrĩa wamũrĩte, nĩ tondũ we nĩwe wamũranaga, we nĩwe ũthuranaga, we nĩwe ũhonokagia, na we nĩwe ũtũũragia. We nĩwe ũĩ ngoro ya andũ aku, we nĩwe ũĩ meciria ma andũ aku, we nĩwe ũĩ andũ aku magwĩciragia ta thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. We nĩwe ũhonokanagia, we nĩwe ũtũũragia. Rekereria wega waku kũrĩ ndungata ici ciaku Mwathani, reke ũrĩithio waku Mwathani, reke gũkorwo gwaku Ngai kuonekana wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Tũithe mũrĩithi mwega, tũthamakĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, tũtungatĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũhoneria ngoro citũ, meciria maitũ, mĩrĩno itũ, nĩ tũgũgũtungatĩra tũhotithĩtio nĩwe Mwathani, tũteithĩtio nĩwe Baba. Nĩ tũĩ nĩ tũgũtooria kwa hinya na ũhoti waku Ngai, ti kwagĩrĩra gwitũ, ti hinya kana ũhoti witũ, na nĩ tunotha ciaku, nĩ wega waku, nĩ ũtugi waku, nĩ wendo waku ũrĩa twendete naguo. Twahoya ũtwaranage hamwe na ithuĩ, twahoya ũtũhithe harĩa twatangĩonekana Mwathani, ũtũihũrĩrie na roho waku mũtheru, wega na ũtugi waku na hinya waku ũroikara hamwe na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe ona tene na tene. We pray and believe in Jesus' name. Amen. Ningeomba kama umekaa chini usimame. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Kama unaniona nipungie mkono wako hivi. Amen. Barikiwa na Yesu. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hau ũrũgamĩte tageithia mũndũ ũcio ĩ hau. Haleluya. Mwĩre meciria ma Ngai. Mũtungatĩri. Mũtungatĩri. Mama Jane, meciria ma Ngai. Meciria ma Ngai. Ndakwendithĩria meciria ma Ngai. Mwĩre wega. Karathi. Amen. Meciria ma Ngai. Amen. Twana ikara meciria-inĩ ma andũ matukũ maingĩ mũno.
Bwana apewe sifa. Na warora ukona andu amagwitwiciritie makanina. No muthia-ini biu kumbe matwiciragia uru. Bwana apewe sifa. Meciria ma Ngai. Wanaikara na arata aku ukona makuhaririirie na makuhaririria muno. Warora ukona nima andu aya ni majeciria. No guthie kurigiriria ugicoka kurora mama gwiciritie o uru. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ngai witu ndahana oguo. Haleluya. Ona andu aitu. Haleluya. Ginya kuria urutaga wira, ginya kuria haleluya kuria uikaraga. Bwana apewe sifa. Andu acio mana korwo magigwiciria. Haleluya. Mana gwiciria biu. No thutha wa kurikia kana kurikiriria warora maukona andu a gutire gwiciria majeciritie ona ndu ona omwe mwega. Bwana apewe sifa. Haleluya. Gutire gugwiciria magwiciritie wega. Aingĩ nĩ marutaga nginya mbia ciao. Haleluya. Nĩ marutaga mbia ciao ona no magwitire rahaji kana sapa. Bwana apewe sifa. Ogetha tumagutwirie. No thĩinĩ waku wĩna ngoro theru ona ũtarĩ na ũru na mũndũ ũgeciria ai mũndũ ũcio mani anjĩciria ũmũthĩ anjĩtĩra raji anjĩtĩra sapa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ni anjĩciria. No thutha-inĩ ũgicoka kwĩcũrania ũgicoka gukinyira sapa ĩyo ũgicoka kuririkana raji ĩyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Agwĩciragio maũndũ moru. Ona nĩ kũrĩ angĩ mangĩruta nginya mbia ciao magũtwara boutique ugasagura thuti. Haleluya. Ugasagura dress akagura na mbia ciake ogithe tu aigũtuĩria. Bwana apewe sifa. We ũgĩciria aragwĩciria wega kumbe aragwĩciria ũru. Bwana apewe sifa. Mwathani Jesu arogocwo. Haleluya. Ndeithwe kana nderwo atiriri. Bwana apewe sifa ati Ngai witu ndahana ũguo. Mwathani agocwo kanitha. Bwana apewe sifa. Ngai witu ndahana ũguo. Mwathani agocwo. Amen. No rore wone pio andu ata nigugwiciria magwicirĩtie. No aroro kona gutire. Bwana apewe sifa. Magwicirĩtie o ũru. Mũndũ ena Biblia yake teno nĩ ahingũrie thĩinĩ wa Jeremia. Thĩinĩ wa Jeremia 29. Ibuku nĩ rĩa mũnabii Jeremia 29:11. Ũigue ũrĩa Ngai erire Jeremia ũrĩa amwĩciragia. Page number 918 918 918 Biblia ino ya Gikuyu. Jeremia 29 verse 11. Ugameciria ma Ngai bado. Meciria ma Ngai. Nituthomere uigue. Iroiga atiriri. Nigukorwo ni njui meciria maria ndiciragia uhoro-ini wanyu. O meciria ma thayu na ti maũru, nigetha ndume mugie na kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagira thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ngai witũ atwĩciragia o meciria mega. Amen.
Ngai witũ atwĩciragia o meciria ma thayũ. Ngai witũ ndahana arata acio. Ngai witũ ndahana mbarĩ ĩyo. Haleluya. Ngai witũ atwĩciragia o meciria ma thayũ. Atĩ nĩguo horo witũ ukagĩrĩra thutha-inĩ. Bwana apewe sifa. Mwathani agocwo kanitha. Ngai witũ atwĩciragia o meciria mega. Ona rĩu Ngai witũ agwĩciragia o meciria mega. Haleluya. Ngai witũ arũgamĩte na kĩhoto agĩgwĩciria o meciria mega. Ngai witũ ndahana andũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Amen. Ngai witũ aratwĩciria o meciria mega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Taririkana Biblia tũgĩthomerwo ha mũthenya ũngĩ Sunday mwe o gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa Paulo akinyire gĩthama-inĩ kĩa Merita, agĩkora andũ metagwo acenji makĩmwakĩria mwaki. Haleluya. Mamecirĩtie mamwĩkĩte wega mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Mamwĩcirĩtie na Paulo akona ta mamwĩciria wega. Bwana apewe sifa. Nĩma maumĩte iria-inĩ kwĩna heho magakĩrio mwaki, makĩgwatwo geni. Bwana apewe sifa. Magakĩrio mwaki. No hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩakinyire atĩ Paulo gũthiĩ kũngania tũkũ, gũthiĩ gũikia mwaki-inĩ, akĩrũmwo nĩ nyoka. Acenji acio matigirwo hau makĩrora atĩ Biblia yugaga metereire akue. Andũ acio no mamwĩcirĩtie wega. Andũ acio no mecirĩtie, no mecirĩirie Paulo wega kweli. Acio nĩ andũ arĩa tũtũranagia nao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Acio nĩ andũ tũtũranagia nao gũkũ thĩ kwaraga riũa. Bwana apewe sifa. No one pio nĩ magwĩcirĩtie, no marigĩrĩrio ugakora magwĩcirĩtie ũru. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kanitha. Bwana apewe sifa. Meciria ma Ngai. Meciria ma Ngai witũ. Ngai witũ ndatwĩciragia ũguo. Bwana apewe sifa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kanitha. Haleluya. Ngai witũ atwĩciragia o meciria ma thayũ. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ngai witũ atwĩciragia o meciria ma thayũ. Atĩ nĩguo kĩrĩkĩrĩro gitũ. Bwana apewe sifa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kanitha. Amen. Ngai witũ atwĩciragia meciria ma thayũ. Haleluya. Atwĩciragia. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndũkĩrũgamĩra na magũrũ maku. Bwana apewe sifa. Amen. No hũrĩre Ngai witũ makobi. Ngai atwĩciragia meciria mega. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Amen. Amen. Gũtirĩ Ngai ũhana Ngai wa matu-inĩ. Ngai ũtwĩciragia meciria mega. Amen. Amen. Nĩndakũgoca na nĩndagũkumia mũno Ngai wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe thiri atĩ we ũtwĩciragia o meciria mega. Rĩtwa rĩaku nĩndarĩambararia mũno. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo gĩothe Baba. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha ũyũ Ngai. Athuri a kĩgongona gĩkĩ nĩndacokia ngatho. Nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa atumia a kĩgongona gĩkĩ. Nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa airĩtu na anake a kĩgongona gĩkĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ciana nini Mũrungu mwega. Atungatĩri a kĩgongona gĩkĩ ndamahothana kũrĩ we Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci Baba. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũgomithania nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Rĩtwa rĩaku nĩndarĩambararia na watwarĩria na mũgambo mũnene atĩ we ũtwĩciragia o meciria mega. Rĩtwa rĩaku nĩndarĩambararia mũno. Amũkĩra gĩtĩo gĩothe na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Ngai, na hinya wothe nĩ waku Mũrungu mwega. We wĩ wa gwĩkĩrĩrwo na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũgũtũra tugaga nĩ ũhotaga Ngai. Tũgũtũra tũgathagĩrĩria rĩtwa rĩaku. Tũgũtũra tugaga wĩ mũnene Baba. Nĩ wega nĩ hau ũtũkinyĩtie Ngai. Ona nĩ wega nĩ kũrĩa watũrutire Ngai wa matu-inĩ. Ona kũrĩa tũrathiĩ Baba, no we twakwĩhokera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya ndacokia ngatho. Amen. Kahũra.
wĩgĩkeno kĩingĩ mũno kĩarĩa mahonoketio nĩ Jesũ metereire muoyo mwerũ mũhonokia rĩrĩa agacoka gwĩgĩkeno wĩgĩkeno kĩarĩa mahonoketio nĩ Jesũ metereire muoyo 66 kia rĩrĩa agacoka Ngai witũ nĩwe wa ma nĩyo gakũria kĩũria taranda yaku yumithĩtie kĩyaga kĩndũ gaikio mwaki-inĩ nakuo wĩgĩkeno kĩarĩa mahonoketio nĩ Jesũ metereire muoyo mwerũ mũhonokia rĩrĩa agacoka yaga kĩndũ Jesũ agoka na ibuku rĩake rĩa muoyo arore rĩtwa rĩakorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo konamo gwĩgĩkeno rĩarĩa mahonoketio nĩ Jesũ metereire mwerũ mũhonokia rĩrĩa agacoka kũu igũrũ gũtirĩri kana tĩri ta iria cia thĩ ĩno kana rata mĩthemba tiga mĩthemba ya mokeki nakuo gwĩgĩkeno kĩarĩa mahonoketio metereire muoyo mwerũ mũhonokia rĩrĩa agacoka Ngai witũ nĩwe wa ma nĩyo gakũria kĩũria gĩkĩ taranda yaku yumithĩtie kĩyaga kĩndũ gaikio mwaki-inĩ nakuo gwĩgĩkeno kĩarĩa mahonoketio metereire muoyo mwerũ mũhonokia rĩrĩa agacoka yaga kĩndũ gĩgoka na ibuku rĩake rĩa muoyo arore rĩtwa na rĩakorwo hĩndĩ ĩyo nĩũkona mokeki nakuo gwĩgĩkeno kĩarĩa mahonoketio nĩ Jesũ metereire muoyo mwerũ mũhonokia rĩrĩa agacoka kũu igũrũ gũtirĩ matu kana tĩri ta iria cia thĩ ĩno kana rata mĩthemba tiga mĩthemba ya mokeki nakuo gwĩgĩkeno kĩarĩa mahonoketio nĩ Jesũ metereire muoyo mwerũ mũhonokia rĩrĩa agacoka Roho Mũtheru arũgama athamake kũu matu-inĩ thigari ciothe ciaremĩra-inĩ itũhuĩre mĩtũrirũ nakuo
mwĩkeki wa igũrũ ĩkaiyũra nduma nene eri wa mwathani waũcoka naguo gwĩgĩkeno gwĩgĩkeno kĩa arĩa mahonoketio nĩ Jesũ metereire muoyo mwerũ kuonokia rĩrĩa agacoka gwĩgĩkeno gwĩgĩkeno kĩa arĩa mahonoketio nĩ Jesũ metereire muoyo mwerũ kuonokia rĩrĩa agacoka. Mwathani agocwo, Ngai ndekĩmũrathime na mwĩke wega. Twamenya kwĩna gĩkeno kũrĩ arĩa mahonoketio nĩ Jesũ. Taranda yaku nĩ ũkorio yumithĩtie kĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkona mokengi. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata ithe itũ Ngai nĩ tondũ nĩ atwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Twerwo nĩ Mr. Derito, Ngai witũ nĩ atwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Ũndũ ũcio na ithuĩ tũgatua matua mega ma gũtũũra harĩ we tũkinyĩte nginyo-inĩ ciake nĩgetha agatũrathima na agatwĩka wega. Na nĩ tondũ ndona ũthĩnjĩri nĩ waingĩra ndirĩ ũndũ gũthiĩ na mbere na kwaria, nĩ kũhoya ngũhoya nĩgetha tũcokerie ithe itũ Ngai ngatho nĩ tondũ maguta nĩ maingĩra. Tũtĩe ithaa rĩa maguta na Ngai nĩ amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũcokie ngatho. Awa mũthingu nĩ tuoka mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩa na twakũnenehia. Tukamenya nĩ tiga nĩ hinya no tugi waku mũthamaki tũtingĩkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũragũcokeria ngatho twakũrana mũthenya wa ũmũthĩ ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Ũndũ ũcio tũkaga gĩtũmi gĩa gũgũtungata, tũkaga gĩtũmi gĩa gwĩcokia gũgũthathaiya mũthamaki wĩ riri. Nĩ twagũcokeria ngatho twanakinya handũ tũkona arata maratwĩciria meciria mega, no nĩ twamenya kuma mũthenya wa ũmũthĩ we no twĩciragia meciria mega na ma thayũ. Gĩtũrathime na ũtwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai, gĩthiĩ na mbere na gũtũtungata tũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Twahoya kũrekerwo nĩwe mũthamaki, kũrĩa tũngĩthiĩ tũngĩkorwo nĩ tũthiĩte tũkeonia njĩra mũthamaki wĩ riri, kũrĩa tũngĩthiĩ nĩ tũhutatĩire kiugo gĩaku Baba, twahoya kũrekerwo nĩgetha ũtũcokie kiugo-inĩ gĩaku Ngai, na nĩgetha ũgĩgĩtwĩciria meciria mega na ma thayũ ũgagĩta gũtũrathima na gũtwĩka wega. Rathima kĩgongona gĩkĩ gitũ Ngai, rathima ndungata yaku wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta arũe mũthĩnjĩri mũnene Baba. Twamwĩtĩria thayũ umaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, twamwĩtĩria ũtugi waku Ngai. Ũndũ mũingĩ kũhoya ndũkanareke riri waku ũkathenga igũrũ rĩake Baba. Rĩrĩa ena riri ona ithuĩ nĩ tũkorwo twĩna riri mũthamaki, rĩrĩa ena thayũ ona ithuĩ nĩ tũkorwo twĩna thayũ Baba. Tũgagũcokeria ngatho, tũgagũtia na tũgakwambaria mũno makĩria, tũkĩmenya nĩ ũgatũria taranda itũ yumĩtie kĩ mũthamaki Baba. Ndahoera mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai emenye na ekũrane nĩgetha amenye na gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũkorwo ũtungata-inĩ waku Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩa tũkiuga wĩ mwega na wĩ mũtugi, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrambarara, rĩtwa rĩaku rĩrothiĩ na mbere na kũgocwo. Ithiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ Ngai nginya hau twakinyia ũtungata, ũgĩtwarithia ũtungata wa ciana na wa ndungata ciaku gĩta kũmarathima na kũmeka wega. Twamĩtĩria hinya ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, twamĩtĩria ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũheanaga nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrambarara. Maroho mangĩũka magũtũmwo kana magwĩtũma mũthamaki, na nĩgetha mahotomie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩmo twaigĩrĩria na matwamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twamenya matirĩ na kamweke thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai. Ũrogocwo na ũrokumio na ũnenehio, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario. Wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesũ twana twacokia ngatho. Amen, amen. Athuri nĩ tondũ mũthĩ ndĩrona mathaa me makunderu, ũkai nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Ikare thĩ nĩgetha tũrekererie ndungata Ngai. Athuri arĩa makinyĩte mũke tũgoce Ngai tondũ tuma ihinda rĩa athuri, tũhinge na rwĩmbo nĩgetha Ngai, na twarekanĩire tũtirĩinaga tũrũgamĩte, tũrĩinaga tũkĩrũgaga. Twamenya nĩ tũhetwo muoyo mwerũ nĩ Ngai. Ndamũrora ndirona mũndũ ũrathua, koguo nĩ ndĩretĩkĩria kuona mũndũ ũkoya kũgũrũ, mũndũ ũkũhũra rũhĩ na mũndũ ũkũgoca Ngai. Tũkũinda rwĩmbo rwa 250.
Twambĩrĩrie. Hingũrai ngoro cianyu na matũ imenye njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ tũkone gĩkeno tondũ nĩkuo ngoro cianyu ciĩrĩgagĩrĩra mĩago na morirũ maingĩ ciarĩa kirĩrĩria Jesũ erire ire matu-inĩ nĩ Ngai kũrũka thĩ kahonokia arĩa matũire manyariirĩkaga Jesũ aikũrũka gũkũ thĩ nĩageririo mũno ina magerio magũkũ thĩ na ndahotire nĩagĩrwo na kĩrumo nĩagĩthekererwo ingĩakinyarũria mũno endogoci nĩathiĩrĩirwo nĩ Judasi na ũgĩ mũingĩ maigũrĩra thĩri Ngai nĩguo mamũrage oragwo nĩguo ahotire kuona njĩra njega ya gũcoka ũthamaki-inĩ maithe ũrĩa atigĩirwo nĩehĩtire akiuga na ikinya thĩgathira igũtirĩ mũndũ ũgacoka mwĩrĩ no mũhaka gũtonyagwo na ruo rũnene gĩkuũ nĩkĩo njĩra njega rĩrĩa Jesũ aikũrũka gũkũ thĩ nĩageririo mũno na magerio magũkũ thĩ na ndahotekire nĩathũrirwo na kĩrumo ingĩakinyũrũria mũno endogoci wa ithe nĩathiĩrĩirwo nĩ Judasi na ũgĩ mũingĩ maigũrĩra thĩri Ngai nĩguo mamũrage oragwo nĩguo ahotire kuona njĩra njega ya gũcoka ũthamaki-inĩ waithe ũrĩa atigĩirwo nĩehĩtire akiuga na ikinya thĩgathira igũtirĩ mũndũ ũgacoka kwambata mwĩrĩ no mũhaka gũtonyagwo na ruo rũnene gĩkuũ nĩkĩo njĩra njega yarĩa kirĩrĩria. Haleluya. Tũtiũkĩrei na igũrũ andũ a Ngai na tũkenerere Jesũ witũ nĩ tondũ wa gũtwenda ona gũtũiguĩra tha cia Ngai cirĩ igũrũ ritũ na nĩ njega tondũ nĩatũrokeirie. Kei tugĩrĩrie Ngai na riugĩrĩria rĩa gĩkeno. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kei tohorera Jesu witũ rũhĩ nĩ tondũ wa wega wake mũingĩ. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ mweke mwega. Hallelujah, wa gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Hallelujah, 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 hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Tuhingũre rwĩmbo number 317. Amen. Thikĩrĩriai mũigue mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene tondũ Saitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmũthaitha mũhoe na ma mũhumbo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩroire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩriai rũĩ ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩmakũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩrĩa rĩa kũu igũrũ ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmũthaitha
kĩinũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ thikĩrĩria imũigue mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene tondũ Saitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũrĩega thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩkĩ mũranjĩtĩkia na matharau kamũtangĩngeithĩka wega. Mũgai tũrĩega mzee. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na muthenya wa ũmũthĩ twarĩtie ũhoro wa ciana. Na Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe tondũ gũtirĩ ũndũ tũgũcenjia kana tũkũgarũrũka kana tũgarũrĩre ũrĩa tũigĩte ciana citũ igwĩka nĩguo igwĩka atĩa. Na tondũ mena mwarimũ wao niĩ no kũhoya ngũhoya ndĩmarekererie kĩrathimo na marũgame ithenya-inĩ rĩa ciana ciothe bũrũri wa Kenya iria irĩ matũũra-inĩ iria irĩ mathukuru ma primary ma secondary college na ma university. Ciana citũ ciothe ikorwo irangĩirwo nĩ hinya na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩkĩ rwĩmbo rũrũ rũiga atĩrĩrĩ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũinĩre kĩbungo gĩa kerĩ. Ngũmũthaitha muoe na ma mũhumbo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Bwana asifiwe sana. Tũcokere rĩngĩ. Haleluya. Ngũmũthaitha muoe na ma mũhumbo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũguo nĩ ithuĩ tũrarũĩrĩra ciĩ mathukuru ciĩ masekondari ciĩ kũrĩa irĩ ciana ciĩ moko-inĩ maitũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũcokie programu itũ kũrĩ ciana. Ngai we wĩ wiki nĩwe wamũranaga na we nĩwe ũthuranaga. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera kĩgongona na nĩ thengio nĩ gũtũhe ũtungata wa ciana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kĩgongona kĩama kwĩna iheo nyingĩ iria wĩyoneire na tondũ nĩ tũkwenda kũrĩithia na nĩ tũkwenda kũrutana na nĩ tũkwenda kũrũĩrĩra ciana citũ nĩgetha mbara yokĩra tũmahotanĩre rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Aya tũkũmahotanĩra me kiugo-inĩ gĩaku
tukumahotanira twi kiugo-ini giaku. Aya mekuhunjia thĩ ĩno yothe na matikugerera ruo-inĩ ta rũrĩa tũgereire, matigũtengerio ũrĩa twanatengerio, matikũhũmithio ũrĩa twanahũmithio. Ndamehereria mĩtego yothe, ndamehereria ruo ruothe, ndamehereria mathĩna mothe. Matikũnyararwo ũrĩa twananyararwo, matikuorotwo ũrĩa twanorotwo, tondũ ici nĩ ndungata ciaku. Aya nĩ atirĩrĩri bũrũri, maya nĩ mathanwa ma wĩra waku. Tũteithie kũrera Mwathani, tondũ rũciũ tũtigakorwo kuo. Thũmbĩ ĩno no ĩriuma mũtwe, ũgemu ũyũ no ũriuma mũtwe, na tondũ wĩtagwo Ngai, kĩrĩa tũkũhanda ũnyinyi-inĩ witũ nĩ gĩkarĩo nĩ ũkũrũ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra hotanĩra ciana citũ, rũĩrĩra ciana citũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova mũthamaki wa thamaki, twaria kĩrathimo kũrĩ ciana citũ, twaria kĩrathimo kũrĩ ciana citũ. Twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na twetĩkia wĩ Ngai ũgũtwarana hamwe nao. Nacio mbara ciothe iria ingĩmakinyĩrĩra nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndamekĩrĩra rũirigo rwa thakame theru ya Gatũrũme, ndamekĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Aya matigũkinyĩrĩka nĩ ma roho ma kwĩrĩhĩria, kĩgongona gĩtigũkinyĩrĩka nĩ ma roho ma kwĩrĩhĩria. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩĩa mũno na twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha na ũtugi waku. Tũkĩrekereria ciana citũ kĩgongona me moko-inĩ maku Ngai, nĩ tũkwenda kũmathikĩrĩria, nĩ tũkwenda kũmaigua, nĩ tũkwenda kũmanyitĩrĩra, nĩ tũkwenda kũmahoera nĩgetha ũmahotanĩre, nĩ tũkũmarũĩrĩra tondũ kiugo nĩ gĩaku Ngai. Ũnene nĩ waku Mwathani, ũtheru nĩ waku Ngai. Ugĩte ũthamaki-inĩ waku nĩ wa arĩa matariĩ ta ciana, arĩa magiragia ciana gũka nyũmba-inĩ yaku, matario ta arutwo aku rĩrĩa magiragia ciana gũka kũrĩ we. No ũkiuga ciana irekwo ciũke kũrĩ we, ũkĩra arutwo matige kũmagiria, no ũkĩmaringithania na ũthamaki wa igũrũ. Twĩna ũthamaki wa igũrũ gũkũ, na nĩguo ciana citũ. Woigire ciana ihana ũthamaki wa igũrũ, ũguo twĩna guo kĩgongona-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩna ũthamaki waku, nĩ thengio nĩ kũrekereria ũthamaki waku, na handũ ũthamaki waku ũrĩ nĩ hatheru mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ hatheru. Ũguo kĩgongona nĩ gĩtheru, meciria maitũ nĩ matheru, mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ mĩtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Madhabahu ĩno ĩngĩacokio haha tondũ noho megũgĩtungatĩra, na mũnyite wega David. Haya, Bwana asifiwe sana. Mwalimu wa Sunday school weko atuongoze ũrĩa tũgũgĩthiĩ. Karibu sana nigetha ũtũtwarithie na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huku tunakuanga tumechangamka sana, kwa hivyo hata sisi tuchangamke leo. Praise Jesus. Praise Jesus. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ciana, njĩtagwo Teacher Monica, na nditungataga ndeika, nĩtungataga na Teacher Ann na Teacher Wambui, nĩmaeke ũguo na Teacher Consolata. Sijui kama Teacher Consolata ako tũrĩ aingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩtũkenete mũno mũno nĩ ihinda rĩrĩ, Bishop na Pastor Lucy, nĩtũkenetio nĩ inyuĩ mũno na tũkanyiha mũno nĩ tondũ wa nafasi ĩno. Nĩtũkũhunjia o ũrĩa mũtuonetie, na Ngai amũrathime. Jesu anenehe. Watoto mmefurahi? Nataka tusimame kwanza tuambie Bishop Jehova arokurathima. Tusimame watoto. Watoto tusimame. Tupewe microphone tafadhali. Bishop ndio tukenagia muno na in our church
nĩ tũkorwo tũhetwo kanya kanene ga kũrera ciana, na rĩu ũcio nĩguo Theophilus wa ya rũciũ. Ndienda twĩre Bishop Jehova arokũrathima. Mko ready? Yes. Okay, tumwambie Archbishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩra na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtigĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Tukae chini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ambao walisema hiyo siku ambayo tuliambiwa, walifurahi sana Bishop. Wakasema mimi nitahubiri. Nataka wakuje hapa. Kuja hapa Jena, utahubiri. Kila mtu mwenye ako na kitu ya kusema, sitafungia mtu. Na nĩ nderire aciari, koguo ona mwana waku ndanaimĩra ũmenye nĩwe ũtanamuharĩria. Nĩ nderire aciari, muthi muharĩrie ciana. Sikutaka kuambia kenye watasema kwa sababu kila mtu anajua neno la Mungu hapa. Hapa hakuna mtu mwenye hajui neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo watasema kila mtu kenye iko kwa moyo wake. Nĩ tondũ Ngai nĩ amahete maũndũ ma kuga. Ao tumetosha. Bwana Yesu asifiwe. Nani ataanzia kwa kusema? Jena, seme majina yako na useme ulikuwa unataka kutufunza nini leo. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Jenna. Ongeza sauti Jena. Praise God. Praise God again. My name is Jenna. I have a story of Jonah. Endelea Zena. Jonah, he was sent with God in heaven. She disobeyed God. She go in there, she sleep. Someone come to call him. She tell him she disobeyed God, and then she threw him in the water. Bwana Yesu asifiwe. Jana anasema story ya Jonah. Yesu anenehe anasema Jonah alidisobey Mungu, si ndio Jana? Yes. Kwa hivyo unatufunza nini na hiyo story yako ya Jonah? You shall not disobey God and your parents. Makofi kwa Jana. Maureen, karibu. Pewa microphone ya Jana. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Maureen Wangoi. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Maureen Wangoi and I'm born again. Let's close our eyes for the word of prayer. Heavenly Father, I come before you this morning. I so good to preach, Jehovah. Give us wisdom, understanding, and knowledge, Jehovah. In Jesus' name I pray. Amen. I want today we read in the book of Jeremiah, chapter 1, verse 4 and 5. Tuambie tena. We are going to read in the book of Jeremiah, chapter 1, verse 4 and 5. The verse talks about the calling of Jeremiah. Now the word of God came to me, saying, Before I formed you in the womb, I knew you, and before you were born, I constructed you, and I appointed you a prophet to the nations.
hiyo verse inatufunza zenye Yeremia alikuwa amezaliwa, Mungu alikuwa anamjua na majina, na alikuwa chosen by God, akikuwa mkubwa kwa akihubiria watu neno yake. And even God can call us even though we are still young, and we should not be afraid. Amen. And then even I want to read in Colossians chapter 3 verse 20. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. There is healing today in the house of the Lord. There is healing today in the house of the Lord. There is healing today in the house of the Lord. Hallelujah, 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 today in the house of the Lord. Umefika? Praise God. Amen. The verse says, children, obey your parents in the Lord. Everything for this pleases God. Hii inatufunza kasa hii sisi watoto tumefunga shule, we should obey our parents, guidance and everyone in the society. Amen. Na mbarikiwe. Amen. Na nikimaliza I will call my brother. I want to sing a song. Brother. Uko wapi my brother? My brother. Oh, my brother is here. Enda muimbe wimbo. My brother. Enda muimbe wimbo huko. Makofi. Praise God. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Daniel Mwanda and I'm born again. Amen. Praise God. Amen. Tunataka kuimba Jesuari ya kwabo 98. Number 98. Number 98. Endelea. Jesuare kya kwambo ato maiko minaire hatire watithirie kana sho kana thutha momiririe muno maruti andu njira ya moyo ni mutharafa Petero abiro Muthamaki nero poro moira wama akeregwo mutwe momiririe muno maruti andu njira ya moyo ni mutharafa aderehoirwo na minyororo ena mokona
mbarikiwe. Huyo mwingine ni nani? Karen. Karibu sana Karen. Usalimie watu, waambie majina. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Karen na leo nitawapreachia about God is our help. Semeni God is our help. God is our help. Fungueni Biblia zenu. Jeremia 33:3 kamuhariga 3. Jeremia wapi Karen? 33 verse 3. Tumefungua. Inasema takie gaere na nego gweteka guonie maundu manene na mari hinya maria utoe. Hiyo ni kusema ukiita Mungu atakuitika, akuoneshe mambo makubwa na makuu yenye haujui kuhusu. Unaweza kuwa kwa shida kama umepata road accident. Kama sahi ukikuwa umepata road accident, wazazi hata marafiki hawawezi kusaidia, lakini ukiita Mungu atakusaidia, akuoneshe mambo makuu na makubwa yenye ujui. Hata kuna ingine ya Dhafuri inasema gaine veriorero rito ona hinya wito owe uteithio wito hĩndĩ ya mathĩna. Hiyo inasema Mungu ndio nguvu na kiongozi wetu masaa ya mashida, na hata ukikuwa uko kwa shida kubwa aje, Mungu ndo anaweza kusaidia. Na hata ukiweza kuwa uko karibu kukufa, hata hata mama yako mwenye alikuzaa hawezi kusaidia, ni Mungu tu juu. Mungu ndo anaweza decide kama unaweza live ama ukufe. So hiyo inatuambia ukikuwa hata kwa shida gani, Mungu ndio msaidizi wetu. Na yeye ndio kiongozi wetu. Asanteni na Mungu awabariki. Huyo mwingine ni nani? Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Fides Gena and open Genesis 1 chapter 1. It says, in the beginning God created heaven and earth. Hivyo ni kusema Mungu aliumba mbingu na dunia. The earth was without from void and darkness was over the face. Hivyo ni kusema Mungu akatuma mbingu ikwe uko juu na ardhi ikwe chini. Amen. Of the deep and the Spirit of God was hovering over the face of the water. And God said, "Let there be light," and there was light.
Hivyo ni kusema, Mungu akasema kukuwe na mchana na kuwe na mchana mwingine. Saka separate the darkness from the lightness. Amen. Thank you. Amen. God bless you. Kanisa. Amen. Mwokoka. Wasifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Alvin Mwangi, pia mimi nimeokoka na nimefurahi kushare neno la Mungu nanyi. Bwana asifiwe. Amen. Athuri ya kanitha ni murona muthuri. Haya. Naweza penda tusome katika Acts chapter 20 verse 7 to 12. Kifika useme amen. Acts chapter 20 verse 7 to 12. It's about a young man named Eutychus. On the first day of the week, when we gathered together to break bread, Paul talked with them, intending to depart on the morrow, and he prolonged his speech until midnight. There were many lights in the upper chamber where we were gathered, and a young man named Eutychus was sitting in the window. He sank into a deep sleep as Paul talked still longer, and being overcome by sleep, he fell down from the third story and was taken up dead. But Paul went down and bent over him, and embracing him said, "Do not be alarmed, for his life is in him." And when Paul had gone up and had broken bread, he conversed with them a long while until daybreak, and so departed. And they took the lad away alive, and were not a little comforted. Bwana asifiwe. I love this story because Eutychus was a young man, and I think he loved God, because kama angesikia usingizi angeenda nyumbani alale, ama aende raha na starehe zake, lakini yeye alitafuta pale pazuri pa kukaa hapo kwa dirisha ili akisikia usingizi apigwe na upepo, lakini alianza kusinzia hadi akasikia usingizi. Usingizi ulimshika hadi akaanguka chini na akakufa. Naye Paul akamkumbatia akiambia watu wasiogope kuwa Eutychus angali hai. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Wasifiwe tena. Amen. So I would like to encourage the young people to be strong and courageous. As God told Joshua as God encouraged Joshua to be strong and courageous, even me I'm encouraging the youth to be strong and courageous. Amen. Bwana asifiwe. Amen. So ningependa tusimame tuimbe chorus. Wasifiwe. Amen. Penda Bwana daima, penda Bwana moyo wangu daima, penda Bwana moyo wangu penda Bwana moyo wangu daima, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana moyo wangu daima, tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima, penda Bwana daima, penda Bwana moyo wangu
wonderful day. Thank you for this word that you have given us. Help us to remind us to be, remind us to be with us all over that we go. Help us to demand us that your word is powerful. Be with us wherever we go. You are the only God. Amen. That you should be praised. Amen. Almighty Father. Amen. Help us to thirst and hunger for your word. Amen. Just like Eutychus did. Yes. Praise us. I will praise you, O God. Amen. From the start to the end. Be with us. Thank you for this life, Almighty Father. We will follow you. We will never go back again. In the mighty name of Jesus Christ, we pray, believe, and trust. Amen. Wow. God bless you. Amen. I would like to thank our Archbishop John Gethire and our Pastor Lucy, and for the others, Pastor, and our parents. God bless you. And you may live a long life. Amen. Mungu awabariki. Amen. Jehova roho waradhima. Na wamanarigire. Amen. Jehova roho tume uthi wake ukwarire. Amen. Na gukinyagiria wega wake. Amen. Jehova roho tume uthi wake ukwarire. Na gukinyagiria Jehova roho Jehova roho kurathima na kumenyagirire. Jehova roho tume uthi wake ukwarire. Na gukinyagiria wega wake. Jehova roho tume uthi wake na atume ugiage na thayo. God bless you. Mmebarikiwa. Amen. Huyo mwingine ni nani? God bless you Mwangi. Amen. May you be strong in the Lord. Amen. Uishie Bwana siku zako za maisha yako yote. Amen. We are happy of you. God Amen. bless you. Amen. Huyo mwingine Waithera. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Yvonne Waithera and I have Karibia hapa kwa stool ndio tukuone. Good, hapa uko sawa. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Fidel Singena and we have a memory verse. Ephesians 3 verse 1. It says, obey your parents to the Lord, for this is good. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise. Amen. God bless you. God bless you Waithera na Vivian. Mungu awabariki Praise sana. God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Abigail Waithera and I want to say the memory verse. Philippians 4:13, it says, I can do all things through Christ who strengthens me. Amen. And Philippians has a song, I can do all things, I can do all things, I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4:4, it says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice, and rejoice as a song. Amen. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice. And again I said it just thank you. Amen. God bless you Abi. Tufurahie katika Bwana. Huyo na yeye anaitwa Eden Sarage. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Eden and I will say the 10 commandments. Na useme pole pole juu naongeanga haraka kabisa. Tunakuhesabia the 10 commandments. The first commandment, you shall not have no other God before me. Commandment number 2, you shall not make for yourself an idol image. Commandment number 3,
You shall not misuse the name of the Lord your God. Commandment number 4, keep the Sabbath day and honor the Sabbath. Honor the Sabbath day and keep it holy. Commandment number 5, honor your father and mother so that you can live long. Commandment number 6, you shall not murder. Commandment number 7, you shall not commit adultery. Commandment number 8, you shall not steal. Commandment number 9, you shall not give false testimony against your neighbor. Commandment number 10, you shall not covet your neighbor's property. And these are the 10 commandments of God. Thank you. Amen. Makofi. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Precious Gift and I'm born again. I have a story of Ruth. Once upon a time, there lived a man and his wife with their 2 sons. Their country had a famine. Walihama nchi yao wakaenda nchi inaitwa Juda. Walienda, their 2 sons married 2 wives. Their father died and they remained the 2 sons and the 2 wives and their mother. Later the sons died and they remained the mother and the daughters. Now as they were coming back to Judah, their mother told them that they should go back to their mother's house. They refused and they said that they won't leave their mother alone. Now after wamefika katikati ya barabara, Naomi akawaambia, you should go back to your mother's house. And the first wife went back to his mother's wife. Then the second wife said that he will never leave his mother-in-law alone until death separate them. Now Naomi took her to Judah. And then as they were going back, they found that one of her neighbors saw her, and then they said, is that not Naomi? Then Naomi said, you shall not call me Naomi, but you shall call me Mara, because I didn't came with anything and I went in that country. So now as Naomi was going back to his former house, Ruth told Naomi that he will go to the city and search for a work to do. So Naomi went to Boaz's kingdom and then he asked for a job. Then he was given a job. Then Ruth went and told Naomi the good news. Then Naomi told him that Boaz was his relative and even he can marry him. So Ruth married Boaz and they got a son. So that story teaches us we should never give up in life. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Iyo ni ibuku ria Ruth. Ndio ni igana magihota kuheana rugano ruu wega ũguo heana. God bless you. Huyo mwingine ni nani? God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Precious Nyambura. Amen. Hata kusimama mbele ya watu si amejaribu. Alikuwa ameniambia hana kitu, anataka tu kusimama aseme jina yake. Mpigie makofi. Huyo mwingine ni nani? Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Vivian Wanjeri and I have a song. Mungu ainuliwe, maadui washindwe. Mungu ainuliwe, maadui washindwe. Mungu ainuliwe, maadui washindwe. Mungu ainuliwe. Let God arise, his enemy to be scattered. Let God arise, his enemy to be scattered. Let God alive, his enemy to be scattered.
Yes, God, our Lord, alive. Thank you. Hiyo wimbo imetoka katika the book of Psalms 68. Yugaga Ngai witũ atũgĩre thũ ciake ihurunjwo. Jesu anenehe. Kuna mtu mwingine amebakia hapo? Kila mtu amesema kitu, na kama kuna mwingine yako hapa, Bwana Yesu asifiwe. Sijafungilia mwingine yako hapa. Kuna mwingine yako hapa? Bishop, nitwake na muno ni ihinda rĩu, na nitukwendaga kuria ciari ciuria cia Biblia ndagika tu 5, no wambe utuhoere ciana ici morio nyingĩ. Aya gwenda morio ndagika nyingĩ ti ndagika 5. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ. Amen. Ĩno nĩ mbeũ Ngai. Amen. Ĩno nĩ mbeũ yaku. Ndĩgũthata na ndĩkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. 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 Ugai ciana citũ nĩ ndathime. Ciana citũ nĩ ndathime. Rĩu njetereire kũigua ciũria. Bwana Yesu asifiwe. Jesu anenehe. Aciari ũmũthĩ mwĩ Sunday school nĩguo? Haya, tuthie na mbere. Nataka wazazi kama 5 wakuje hapa mbele. Kama umejiamini na mambo ya Biblia, Samueli ungire haria na wajadi gukwendaga muno tondu wi mwalimu wa CRE. Aya, lakini wewe kuja tu utawasaidia. Samueli uka na mundu ungi hau warega kumira ni ngugwita Bishop tandeithia. Uikare thĩ waja. Karaja, karibu sana. Atumia ndiramuona muno. Grace, karibu sana. Asiro, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Turenda twarie horo wa Ngai umuthi, si ndio? Aciari ni makinyire 5. Haya, turenda turanie ciuria cia maandiko-ini. Watoto mko ready? Haya, Devi karibu. Wasiro karibu. Namo kaimira na ihenya. He angi ngwita kuoguo ndugetigire na ndingiuria ciuria nditu muno. Watoto mko na microphone. Nataka tuende. Watoto kujeni hapa nyinyi wote. Nataka tuseme vitabu ambavyo ziko kwa Biblia. Msinue mkono kwanza. Tunasema hapa, wanasema huko. Aciari matire marakinya 5 Bishop. Gite pastors. Aya. No aciari. Aya. Gite pastor Inaina na chairman. Mena chairman. Na Pastor Margaret. Na Pastor Margaret. Makirugamirira aciari. Aya. Nataka tukue na microphone mingi. Pewa microphone. Mwenye anajua ako sawa na mambo ya Biblia, pewa microphone. Haya, ndirenda tuge buku iria ci maandiko-ini. Aciari verses K, ciana. Haya, tunaanza hapa. Tuseme Biblia moja yenye unajua huko maandiko Genesis, hizo zote tuziseme. Genesis, wewe unasema ingine, twende hivyo. Tugeta 10. Tuanze hiyo side ya wazazi. Kiambĩrĩria. Watoto. Exodus. Numbers. Yes? Numbers. Numbers. Deuteronomy. Deuteronomy. Acts. John. Dama. Jeremiah. Mitume. Judges. Esther. Joshua. Aciari. Mark. Peter. Joel. Luke. Mathayo. Horera ya aciari no turathie wega. Turenda kuona ni amegucinda Ephesians. Philippians. Nahum. Gucokerithia mathani. Gucokerithia mathani. Malachi. Esther.
Aciari metoro. First and second Kings. Second Kings. Songs of Solomon. Songs of Solomon. Job. Lamentations. Ezra. Ruth. Ruth. Mika. Ni amasi da aciari. Daniel. Dreda modo mwe hau aciari aige mabuku maria oe tuone ekuga maigana maria maige muno na mwana umwe aige maria maige oe. Karen arenda kuga muciari umwe hau ni uriku kuga maria maige oe. Haya tumutarire tuanzie mikono juu. Haya tuko na chairman. Genesis, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd Kings, Acts of Apostles, Luke, Jonah. Maune maigana. Nehemiah, Ezekiel, Psalms. Ni uguo abokinyie hau mwana ucio ungi ukwenda mpigieni makofi amejaribu yake imefika 10 memakinya 10 na ke. Haya huyo mtoto mwenye anataka kushindana na chairman uko karibu kuondolewa sasa. Haya tusehesabu za Karen. Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, Ezra, 1st Corinthians, Ephesians, Galatians, Philippians, Colossians, 1st Thessalonians, 2nd Thessalonians, 1st John, 2nd John, 1st Peter, 2nd Peter. Zimeisha. Mpigie makofi. Aciarire tuona ndi moyo mwandiko. Ngai amurathime muno. Haya ndirenda riu kuria ciuria. Uria twikaga kuria Sunday school. No wameririo ni thamaki nene. Aciari Ngai kwani mnasikia Kikuyu? Haya. No wameririo ni thamaki nene aciari? Jonah. No watongoririe ciana cia Israeli ciana? Moses, na mtu atumie microphone. Haya, nani aliua Goliath? Wazazi? David. Haya, kwe mundu werirwo let my people go. He muthamaki werirwo guo let my people go. Ni muthamaki uriku? Farao. Ai aciari taiga commandments ithano. Aciari tuge ciana ni tuge commandments ithano na si Eden mwenye alizisema mwingine commandments 5. Karen pea mwingine. Karen umesema mingi sana. Nani atasema commandments 5? Tuanzie na moja Eden. Commandment 1. You shall not steal. You should not. You shall not steal. You shall not steal. Asiari. Usiue. Ate usisumbue. Usiue. Do not kill. Do not kill. Honor your father and mother. Tia muthenya wa Thabato wa murage. Siana. Do not covet your neighbor's property. Do not covet your neighbor's. Asiari. Ndukanagie na ngai ingitigani. Ndukanagie na ngai ingitigani. Siana. You shall not misuse the name of the Lord your God. You shall not misuse the name of your Lord. Dukanadharanie. Do not commit adultery. Tumemaliza. Maureen. Tuko Sunday school sasa. Maureen. Yes, do not murder. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuseme fruits of the Holy Spirit. Mtoto mmoja mdogo sana aziseme. Mdogo. Tupe huyu aseme matunda ma Roho Mutheru. Love. Ni 9 sawa? Tuwahesabia love, joy, peace, patience, goodness, faithfulness, self-control. Unity. Si unity. Kindness. Zimeisha? Gentleness. Bwana Yesu asifiwe. Tutiga kugeria ciari. Yesu anenehe. Joy, peace.
Joy, peace, ziko mingi sana. He mundu werire Ngai, am I my brother's keeper? Who is that? Asiari? Kaini. Haya. Who was the first person to be created by God? Watoto tuseme sisi wote? Adam. Good. Which is the first miracle that Jesus performed? Asiari? He changed the water to wine. Hey, asiari mesawa. Ase muhaorera rohe. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliitwa na Mungu mara 3 wazazi? Samuel. Alikuwa? Samuel. Kulikuwa na kijana moja, jina lake Samueli, alikuwa akimcha Mungu, tangu utotoni mwake alisikia sauti ikimwita Samueli, Samueli, alisikia sauti ikimwita Samueli, Samueli. Pigia makofi. Jesu anenehe. Eke ndikamurie ciuria ingi aciari ndamuiguira kiria na no ni twageria githe tiguo. Watoto wamejaribu, wazazi mmejaribu sana. Tuwapigie makofi wazazi wetu. Ni wega tumenye kiugo kia Ngai. Wendaga tu tugie na challenge ingi imwe tu. Mundu we kuhumburia Bible na ihenya. Okay. Ngakwira haria kuhumburia ni tondu wonaga hindi ria twero tuhumburie Bible wakora mundu erwo Genesis ena guku thutha. Bwana Yesu asifiwe. Hajui iko wapi, si ndio? Ni wega kumenya o ibuku haria riri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gwenda chairman macindane na Pastor Wainaina kuhinguria. Aya ange no tuikare thi. Munaona ni kama ni nani ataweza kushinda? Ni chairman. Oh. Haya. Gwenda tuhumburie tuone hana ni aramenya haria ibuku ria Ezra 2. Ngai Ezra 2 urio ukuhinguria mbere. Karaja washikie microphone tuone nani amefungua wa kwanza. Ezra 2. Uguo niguo twikaga kuria Sunday school. Usidana kuhinguria mabuku. Ezra 2, nani amefika wa kwanza? Oi, Pastor ina ni okinyire. Ezra muhorera irohe. Haya, higa rima Biblia. Nataka mwenye atafungua wa kwanza Akorintho 12. Akorintho wa kwanza 12. Tuone nani atafungua wa kwanza. Tuone wa kwanza. Wazazi. Watoto tujitayarishe kuwapigia makofi mwenye atafungua wa kwanza. Jitayarisheni. Nani amefungua wa kwanza? Pastor Wainaina. Makofi kwake. Kuguo ni aramenya hari eri. Ibuku ria Hosea 1. Hosea thutha wake. Anatotioi. Ni moi. Nani atafungua wa kwanza? Watoto wamegojea kuona. Oneni watoto vile wamegojea. Pastor Inaina. Asiana sina kuona. Good. Bwana Yesu asifiwe. Haya tujaribu gani ingine? Matthew 5. Matthew 5 tuone nani atafungua. Matthew ndio yabetie. Matthew 5. Watoto, mngekuwa ni nyinyi mngeweza? Good. Ngai amurathime muno, ni twakena muno. God bless you. Tukae chini watoto. Ama mlikuwa na wimbo? Aya, kaeni chini kama hamuna wimbo. God bless you. Bishop ni twakena muno, ni kahinda kau. Ngai agwike wega. Hallelujah. Nimoke haha aciari marugame nigetha tuhoere ciana citu. Hallelujah. Ciana ciothe ciuke haha mbere nigetha tumahoere twarie kirathimo iguru riao.
aciari Ngai amũrathime nĩ kũrekereria ciana cianyu nigetha ciũkage Sunday school na nĩ mwakiona ti wĩra wa tũhũ mararuta kana tiguo kamũtaretĩkia kana tiguo. Ngai witũ arathime arimũ acio na mathiĩ na mbere na wĩra ũcio. Pastor George na Pastor Inaina ũkai mwarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici. Tũkũhoya nĩ tondũ wa ciana. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rwega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa watungatwo nĩ ciana citũ. Ngai mwene hinya wothe nĩ warĩtie ũhoro wa ciana nĩ ngerenwa na nĩ tuona nĩ ũrĩ na hinya na nĩ ũrĩ na ũhoti. Ngai mwene hinya wothe nĩ twanyiha mbere yaku na mbere ũthamaki waku Mwathani. Maandĩko maku nĩ marĩtie ũhoro wa atĩ tũngĩrega gũkũinĩra mahiga nĩ magakũinĩra. Nĩ tuona wega ona tũngĩrega gũkũhunjia Mwathani, ciana iria tũciarĩte nĩ igũkũhunjia. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku na twarĩambararia Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũhoti iria irĩ guoko-inĩ gwaku. Maitho-inĩ maitũ gũkũ thĩ Mwathani no tuone ũndũ ũcio ũrĩ mũnini, no thĩinĩ wa gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩa reflect thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Hinya na ũhoti Ngai mwene hinya wothe ikĩoneka thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Jehova mwene hinya wothe no tuone gũtondoira, no tuone kũrigwo Mwathani, no thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru nĩ kũrĩ na ũndũ mũnene thĩinĩ wekeka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Hamwe na ũhoro ũcio wa ciana Mwathani na kĩhunjio gĩa ciana Mwathani, reke Ngai witũ arĩa me mathibitarĩ kũgerera ciugo icio ciario mahone Mwathani, arĩa matahonokete mahonoke Mwathani, ona arĩa Ngai witũ matarĩ na thayũ magĩe na thayũ Mwathani. Ndahitha ciana ici thĩinĩ wa thakame yaku Kristo, riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao Jehova mwene hinya wothe, ũtũre ũmateithĩtie thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru. Ona iria ingĩ itanahota kũrũgama Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, ona cio nĩ tũracihoera Mwathani ituĩke cia kũpresentwo mbere ya arimũ wao Mwathani, na nĩgetha irutwo Mwathani na ciũhĩgio Mwathani ũndũ wa gũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Twamahitha thakame-inĩ yaku Mwathani, tũmenyete Ngai witũ nĩ watũigua, na thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa ciana, twacokia ngatho na twagũtia kĩgongona gĩtheru twaigua nĩ wagĩrĩire Jesũ. Jesũ Kristo nĩ waraugire Mwathani ciana ciaku ciũke harĩ we, na ikĩtũrekeria ciana ici Mwathani cigoko harĩa haku hamũre na hatheru Ngai. Nĩ tũragũthaitha tũcineanĩte na harĩ we Ngai wa Isiraeli, tondũ we nĩwe ũcio kĩgongona gĩtheru. Mwana wĩ haha wohetwo agĩtuĩka wa kũhorwo Ngai wa Isiraeli, mwana wĩ haha tara perform wega thukuru Ngai wa Isiraeli, perform ĩtuĩke ya kũgarũrũka Ngai. Meciria we nĩwe wohoraga na ũgĩ we nĩwe ũheanaga Ngai wa Isiraeli. Roho wothe tũmanĩte na kũgethamaka thĩinĩ wa ciana icio munyo ndagĩka-inĩ no Ngai wa Isiraeli, mahingũre matũma matuĩke a gũtĩĩa ciana matĩĩa arutani Ngai wa Isiraeli, ona kĩgongona-inĩ makĩrutwo matuĩke a kũigua Ngai wa Isiraeli. Reke marũgame ithenya nĩ ũndũ wa ciana itarĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai wa Isiraeli, iria ciĩ mathibitarĩ ciamũkĩre ũhonio Ngai wa Isiraeli. Ririkana ona ciana icio children's home kĩgongona gĩtheru ũtuĩke wa kũmarikana Ngai wa Isiraeli. Namo magongona mothe mathagathĩtwo ma ciana Mwathani, ciana ici itikũrutwo magongona Ngai, ciana ici itigũitwo thakame Mwathani Ngai, ciana ici itigũtuĩka cia kũrĩpwo Ngai wa Isiraeli, ciothe nĩ ikũhithwo nĩwe Ngai wa Isiraeli. Ici nĩ ciana cia kĩrathimo Ngai wa Isiraeli, ici itikũrutwo magongona nĩ mũcukani Ngai wa Isiraeli, tondũ thakame yaku nĩ egũthamaka Ngai wa Isiraeli. Thakame ya Jesũ nĩ egũthamaka thĩinĩ wa ciana ici Mwathani, na ikĩo ndĩrametĩra irio thakame yaku theru Ngai wa Isiraeli. Reke njata cia ciana ici cihoro na irekererio Mwathani, reke ũtungata ũtuĩke wa kũrekererio, ona kĩrathimo gĩa ciana ici kĩhoro gĩtuĩke ya kũrekererio Ngai wa Isiraeli. No ngĩthamaka wĩke maũndũ ma ũthingu Mwathani, nĩ tũgũgũcokeria ngatho na gũtĩĩa thĩinĩ wa thakame ya Jesũ tũgetiga tũgacokia ngatho. Amen, amen, amen. Chairman and chair lady, ũkai nĩgetha mũhoere ciana. Ngai tuinamie maitho maitũ nĩgetha tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twĩ mbere yaku Ngai tũgĩkwĩra Jehova nĩ tha na wega waku citũiganĩte Mwathani,
tugikwira ni thengio Jehova Ngai ni undu wa ruciaro ruru rwitu Mwathani o ruru turathimeire Jehova Ngai na ugatuhe thiini wa kigongona giaku Ngai. Ni thengio Jehova tondu ti theru ndwaraga metha utoe ari kuria mari. Thengio Ngai ni undu wa metha ino uhaririirie Murungu uri tha. Ni wega ni undu wa tha na hinya na wega waku Murungu uri tha. Ti theru Jehova wewe Ngai utahotagwo. Ni wega Ngai ni undu wa ciana ici citu Murungu uri tha. Jehova Ngai ni undu wa gucirithia ona guciguira tha Mwathani. Twagicihitha wega-ini waku na wa Murungu Jesu Kristo. Muture Ngai umaruiriire no turi umahotaniire Mwathani. Jehova Ngai niwe ui rucio rwa ciana ici Mwathani. Ngai wakwa marotura manyuaga mariaga thiini wa kigongona giaku githeru Ngai. Jehova ro mahitha Murungu uri tha matikaye kuonwo ni ndamathia Mwathani. Ngai wakwa na nigetha Jehova Ngai we umehuthirire ta indo ciaku cia wira Mwathani. Na nigetha mambararagie na magakumagia ritwa riaku itheru Murungu uri tha. Ngai wakwa ni thengio ni undu wa ndagikeno na ithaa riri Mwathani. Jehova Ngai we ni ukuhaririirie undu uyu Murungu uri tha. Ti theru we niguo urathimite Jehova Ngai na ukawaitiriria maguta. Urotura Ngai utuiguiriire tha Jehova Ngai ona ututwaraneirie Mwathani. Itira ciana ici citu miumagarire-ine na mihindukire-ine yao Mwathani. Jehova Ngai urotura mahithite wega-ini waku Mwathani. Thiini-ini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Ngai tucokie ngatho. Ngai mwega, Ngai mutugi, Ngai muiguathani thengio. Tweyonera na twaigua na matu maitu ati ciana citu muthamaki wa thamaki ciina iheo thiini wao. Ngai mwega na Ngai mutura muoyo ndarigicĩria ciana ici na thakame theru ya gaturume. Iheo ici twacirigicĩria na thakame theru ya gaturume. Thengio muthamaki wa thamaki ni mbegu iria wikirite thiini wa ciana ici Jehova. Ino ndi kunuhwo baba ona ndi guthatio ni aria maguthuire. Ngai wakwa na Mwathani wakwa tume mambararitie moko-ini maku Jehova. Tuika wa kumagitira kumamenyera na kumahitha Jehova Ngai. Thengio muthamaki wa thamaki to niwe thuranaga na ukamurana Jehova. We niwe wiyamurire baba Ngai wakwa ciana ici gutungate Jehova Ngai. Muthamaki wa thamaki uria marakura baba reke iheo icio ithi na mbere na gukura Jehova. Muthamaki wa thamaki reke muthamaki wa thamaki makumenya na maguturire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Urokumia urotio na urambarario muno Jehova Ngai. Ni tondu ti theru we ni muthamaki wa thamaki niwe withuragira kiria ukwenda Jehova. Na tondu ndwambagiriria kindu utekurikia Jehova Ngai. Twarana na ciana ici muthamaki ihinda na mathaa mothe Jehova Ngai. Githomo na kiao twamaiga muto akiiga moko-ini maku Jehova Ngai. Marokumenya na maguturire ni tondu wa tha ciaku Jehova. Arimu ao twamaiga moko-ini maku muthamaki mwega uri tha Jehova. Thengio baba ni wira umahete muthamaki wa thamaki na umagetikira kurugama ithenya-ini na mwanya-ini Jehova. Aya muthamaki wa thamaki mehe uge umenyo no tauku Jehova Ngai. Ona mahe ugurio muthamaki wa kiugo giaku githeru Jehova. Na nigetha baba matikana kaukirwo ni kiugo giaku Jehova Ngai. Reke baba Ngai wakwa ngoro ciao muthamaki wa thamaki cituike muthamaki cia kumarutaga Jehova. Merutĩire na kuma ngoro-ini thiini Jehova Ngai. Thengio muthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Ti theru baba ni wikaga maundu manene ma utugi Jehova. Wikaga magegania makagegia andu aku Jehova Ngai. Ni tondu ni kugega twagega muthamaki twaigua kiria ki thiini wa ngoro cia ciana ici Jehova Ngai. Giture muthamaki wa thamaki urimeire ururu uyu Jehova. Na nigetha baba Ngai wakwa njata ciao igatuika cia gukinyanira. Na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho. Pastor Lucy tuhingire mahoya macio. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru tunyihite muno tondu ni waririe na kiugo giaku ukiuga aria mahana ta ciana nio anene uthamaki-ini waku. Ni wega Ngai to ndurekete nda citu ciage kuruta ciana Mwathani. Na twina ciana ingi to ici Mwathani cia aria matwĩroragira Mwathani. Mwana wothe uria urikitie kurugamirirwo Ngai arohithwo niwe thakame-ini ya Jesu Kristo. Arwekererwo ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ciana ici irokura ikiendagwo ni andu na ikiendagwo niwe Ngai. Ciana ici irogitirwo niwe na iroreithio niwe imenyererwo. Mũrĩithi mwega ona ithuĩ kũrĩ andũ maririe mĩario mĩega igũrũ ritũ twĩ ciana. Na nikio baba witũ mahoya mau matũtũrĩtie nginya ũmũthĩ. Na ithuĩ nĩ twakũhoya mũthamaki mwega ona arĩa megũciarwo thutha ũyũ kĩgongona-inĩ. Ngai makũre makĩrathimagwo nĩwe ithe witũ. Twaria thayũ igũrũ rĩa ciana ici, twaria wĩhokeku igũrũ rĩa ciana ici. Twagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre kũhitha ciana ici no ciore rũri rwa thakame.
uria moru ndakae kumona mwathani. Andu aria moragia mangiona ciana matikamone. Ciana ici nĩ igũtũra muoyo. Aya matigũkua, nĩ megũtũra muoyo. Aya nĩ agitĩre, nĩ mekũhunjia injiri yaku. Aya nĩ mekũgocithia rĩtwa rĩaku. Aya nĩ megũtũma nginya aciari arĩa matagarũrũkĩte magarũrũke. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twaria kĩrathimo twĩ hamwe. Twaiga ciana citũ nĩ ndathime, ciothe iria ihana iria itarĩ haha. Twaiga ciana citũ nĩ athamaki, twaiga ciana citũ nĩ anene, twaiga ciana citũ nĩ ndathime, nĩ ikũhĩtũka macukuru. Twaiga ciana citũ nĩ njirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai ũngĩkona ũru mahithage Mwathani, arĩa aremi gatagatĩ-inĩ kao magarũre Mwathani, arĩa matuĩkĩte maithori harĩa aciari ao magarũre, na wona weka ũguo ngumo na ũgoci Mwathani, irogũcokerera mũrĩithi mwega. Na to ici tũrona haha Mwathani, ona ithuĩ aciari aitũ arĩa marĩ ho twĩ ciana, tũiguĩre tho tũhithe twĩ ciana, o ithuothe tũrĩ ciana mũthĩnjĩri mwega. Ciana ici mũthĩnjĩri mwega, twahinga mĩrango ta ũrĩa tũmĩhingĩte kĩgongona-inĩ, atĩ matikũmenya ũhoro wa ndawa, atĩ matikũmenya ũhoro wa njohi. Na arĩa mamenyete njohi nĩ tũhingĩte mĩrango ĩyo na tũkameta ndungata ciaku, tũrameta arathime, tũrameta atongoria, tũrameta ndungata. Aya nĩ akũgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio tondũ mĩrango ĩno nĩ ũhingĩte. Ngai ũhingũre mĩrango mĩega ya maũndũ mega, ciana ici itaranage, ikũrutagĩre wĩra ũtukũ na mũthenya. Twagũthaitha reke mahũmũre aciari, kũrĩa twanateng'era reke matũhũmũre. Twakwambararia tondũ nĩ ũiguaga, nĩkĩo thikagĩrĩria kiugo gĩothe kĩrĩa tũrakũhoya nakĩo, na nĩ twetĩkia igũrũ nĩ rĩahingũka. Ta ũrĩa twĩrire rũcinĩ Mwathani, ũrĩa warutire mũgambo ũkĩra mũrũguo atĩ ũmũthĩ nĩ ndagũciara. Na ithuĩ nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũciarĩra ciana rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ũtungata ũcio wothe ndaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na nĩgetha ũkinyanĩre nĩ ũũgĩ waku ũhũthĩkĩte, nĩ kiugo gĩaku kĩhũthĩkĩte, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩ kwĩrutanĩria kwa andũ aku kuonekanĩte. Twahitha ciana ici Mwathani, ona arutani ao twamahitha harĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ciana, angalieni wazazi, muwabariki, mumere Jehova Roho mũrathima aciari, merei aciari aitũ, Jehova Roho mũrathima. Jehova Roho kutimia dede yake na atume ugeage na thayo. Ebu semeni na nguvu na muinue mikono yenu juu, mubariki wazazi mzuri, aciari aitu, Aciari aitu, Jehova Roho mũrathima, Jehova Roho kurathima na kumenyekere, Jehova Roho kutimia Egake, Jehova Roho kutimia yake na atume ugeage na thayo. Na inyuĩ aciari ambarariai moko muge ciana citũ, Ciana citũ, Jehova Roho mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova Roho tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova Roho mũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. aciari rathimai ciana rĩngĩ, mũmambararĩirie moko na mũmarathime na ngoro theru na meciria matheru. Ciana citũ, Ciana citũ, Jehova Roho mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova Roho tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova Roho mũtirĩra gĩthithi gĩake na tũme mũgĩage na thayũ. amen, amen, amen. Ithuothe tũhũrĩre Jesũ itũ rũhĩ na watoto tukae chini. Amen. Haleluya. Mwathani arogocwo.
Hey. Ngai arathime arutani a ciana na Ngai arathime aciari nĩ kũrekereria ciana, na ndiũĩ kana harĩ ũndũ mwathoma, ndiũĩ kana harĩ ũndũ muona, na ndiũĩ kana harĩ ũndũ mwaigua. Maũndũ mangĩ ti ma kawaida na maũndũ mangĩ ti ma mũtugo. Nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke na magacĩre. Nĩ ũkwenda wambĩrĩrie gũtuĩria mwana waku nĩ kĩheo kĩrĩkũ enakĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Na ngũhe thiri ĩmwe ya kĩheo, ona atarĩ na kĩheo nĩ agaithagĩrio ũtungata. Wĩna hinya ta mũciari kũgaithĩria mwana kĩrathimo gĩa ũtungata. Na nĩ twaigua, nĩ tuona na nĩ twamenya. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya na wahe ngoro yakwa thayũ na wahe ngoro yakwa gĩkeno, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na nĩ tondũ wa mũrĩithi mwega. Na harĩ ũndũ ũmwe ndera Ngai, tũtigũkua tũtonete ciana ici ikĩhunjia na ihunjie mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na mabũrũri ma nanja. Aya mekũhunjia na ndege, tiga ithuĩ tũrahunjia na ngari, mekũhunjia na ndege. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũigua ũndũ ũcio na ũkinyanĩrie. Ndũkanohe kĩheo kĩa Ngai na ndũkananyarare kĩheo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa mwana, tondũ gĩtiragwo. Ningĩambĩrĩria kũhunjia 1986 tondũ ndambĩrĩirie 84, Waithĩra nake akuĩte 81 na akuĩte mũthenya wa maheni, ndiũĩ nĩ wa mũhenete, akuĩte 1st April. Mai mamu akuĩte Fool's Day. Na akua 1981, twaingĩrire kanitha-inĩ 1982, nakĩo ndĩmwĩra ndĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ ũkũrũ ndegaga. Ũngĩnjĩta mũthee ũngĩnjĩra mũtheno. Ithuĩ na inyuĩ to mũregaga. Bwana asifiwe sana. Twaingĩra kanitha-inĩ 1982, twaingĩririo nĩ cũcũ witũ. Baba witũ ndarũngũragĩrwo nĩ twĩrĩ tũtatũ, ndarĩ thĩna, okire gũtũtiga thutha mũtheri, na Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Ndona kametha gaka koywo ka Pastor Lucy nĩ Mr. Karanja, kaigĩrwo kana koima hau nĩgetha kahote kũigĩrĩra Bibilia. Ndaririkana niĩ ndethagĩrwo metha, hĩndĩ ĩyo metha iria ciarĩ kuo nĩ cia mbaũ, ti ta gaka gatingĩkinyĩka igũrũ nĩ gegũkua. Ngahaicio kametha kau igũrũ, na athuri a hĩndĩ ĩyo nĩ mandutĩte kaũndũ. Mũthuri ũrĩa wanyitĩte guoko mũno nĩ guka wa Kĩmani Aba. Ũcio nĩwe wangorire kũrĩa ndarĩ ndĩ kamũndũ kanini mũno, marĩ na athuri 5, makĩnjĩra tondũ nĩ wĩinaga wega mũno na kũu ithaka-inĩ rĩ, ũkarĩu ũcoke kũina kanitha. Ndakwĩra guka wa Kĩmani Aba, no kĩmenyage Kĩmani Aba ti mwanake, onake no mũthu. Ũguo guka wao ũrĩa ũciarĩte ithe niwe wangorire mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Na magĩkĩhe that chance na platform ĩyo ngĩheo, no ndahaicagio metha-inĩ, manjĩraga atĩrĩ warũgama rĩ uge njamba ti ikere nĩgetha andũ aya matigakũire. Ona mũthĩ athuri acio arĩa matũũraga manjĩtaga njamba ti ikere, na nĩ waraihire, na niĩ na ndionagwo na nĩ ta ngaraiha. Ngwĩciria kiugo kĩa Ngai nĩ kĩambaga kũhomia mũndũ ĩ,
Bwana asifiwe sana. Ndionaga uira wa matangara iharaiha no nĩ Ngai. Rĩu rĩ kametha kau kandirikania mĩaka ĩyo. Tuiga ũguo tiga ndarathimirwo nĩ athuri marĩ agima kanitha-inĩ, nĩ aciari matarĩ na kĩũnũhu kanitha-inĩ, ndũngĩrĩ hau ũikarĩte. Bwana asifiwe sana. Uguo na ciana ici no igeta baratha mĩcemanio mĩnene. Bwana asifiwe sana. Na nĩ waigua hena nginya aini a nyĩmbo cia kũgoca. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ nginya na machiarĩndĩ. Chiarĩndĩ ndaragia mũno, oiga niĩ ngwenda kwĩgweta. Bwana asifiwe sana. Na no atongoria kani. Na nĩ kũrĩ na hunjia mena hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Na ngĩkorwo nĩ wa realize nginya presence ya Ngai nĩ yarekererio kĩgongona-inĩ, tondũ thamaki wa Ngai uma hamwe na ithuĩ. Ona wĩ hamwe na ithuĩ, ona arĩa moimohe nĩ meka atĩa. No nga mũndũ ũtarĩ na maitho ma kĩroho na mũndũ ũtarĩ na matũ ma kũigua ma kĩroho. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkonũhe tondũ ona niĩ ndionũhirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndambĩrĩirie icera na tũmwana toguo Pastor Lucy ahoya. Kũrĩ o tũmwana tũremi, kũrĩ o tũmwana tũtarĩ twega, na nĩguo ndĩrendaga maicanira. Ndetirwo nĩ mũthuri wĩtagwo ithe wa Mũthoni kana Paulo wa Gaita, na arĩ o muoyo. Akĩnjĩra tũmwana tũtũ ũracera natuo titwe na we wĩ wa kanitha. We ndatuonaga ngora. Mwathani arogocwo. Tondũ ndarĩ na matũ ma gwĩka atĩa, ma kũigua. Ũguo nĩ kũrĩ andũ ta ihoya rĩu rĩahoywo nĩ ndungata ya Ngai manyitagĩrĩra matarĩ na ũhinga ngoro. Ithuĩ no tũrĩthenga mwende kana ũira wa mathũmbĩ no ĩreka atĩa. Ũrenda kũigĩrĩra thũmbĩ yaku ha. Nyonaga andũ arĩa magraduataga na nguo ciene, tondũ nĩ gũkomborwo ciĩkaga atĩa, kana tiguo nĩ gũkomborwo. Bwana asifiwe sana. No kĩheo kĩa Ngai gĩticokagio, gĩkũneanwo na thũmbĩ yaneanwo ya wĩra wa Ngai nĩ eka atĩa. Ti ta thũmbĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai aroteithia ciana citũ na Ngai arweka ciana citũ maũndũ manene. Ndĩreraga kĩmwana gĩkĩ niĩ ndirĩ ndacera na rika rĩakwa, ndatũrĩte njerete na athuri akũrũ, na nĩkĩo ũiguaga nginya ona kĩrĩra kĩmwe nĩ kĩri, tondũ he harĩa gekĩte atĩa kĩoimĩte. Rekei tũrere ciana citũ na njĩra njega. Nĩ ndirikanaga mwarimũ ũrĩa warĩ wakwa wa CRI thukuru na kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩ o muo nĩ nyumaga ngathi ngamũgeithia. Rĩrĩa realizire hena ũndũ thĩinĩ wakwa, mwarimũ wa CRI Gathanjĩ primary. Bwana asifiwe sana. Na nĩ arutire wĩra warĩ mũritũ. Ona niĩ nĩwe wanyonirie kũguũria Bible. Mwarimũ wa CRI na mwarimũ wa Sunday school. Arimũ aya matikairwo. Nĩ nyumaga haha ngathi kũgeithia mwarimũ wakwa wa Sunday school. Aikaraga na haha handũ hetagwo macinani. Ngathi ngamwĩra mwarimũ nĩ wekire wega. Ona gũtuĩka gwitũ rĩngĩ nĩ gwakoragwo nĩ gwatuba hanini, ũgakora rĩngĩ athuri rĩngĩ nĩ maraikania mbokora, ũkora ũgathiĩ kanitha ũcio wĩ hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. No nyende kĩgongona gĩkĩ gĩtikanaime mbara, gĩkahurunja rũciaro rũrũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩna arimũ erĩ njeragĩra, na nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ. No ũmwe nĩ mũkũrũ mũno, ta ũcio watũthomithagia Sunday school. Na noko haha na agĩũka akĩnjĩra rĩu ndinoka ta mwarimũ wa Sunday school, ndoka ũhonokerie rũciaro rwakwa. Anake ake me UK kũgĩte na mathĩna maingĩ mũno, no mwakĩenda kũrũgama seneta na akĩrũgama UK na akĩhotana, mokire haha ngĩmarathimĩra ho. Ngĩra ciana icio kĩrĩa ndutĩte harĩ nyũkwa, ndamenyire kũhũthĩra Gĩkũyũ, kĩrĩa ndutĩte harĩ nyũkwa
nikugicokia moko-ini manyu. Bwana asifiwe sana. Tondu riu ndina authority na ndina hinya, giti kiu ureririria bururi wa UK kiamukire thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Ona umuthi uyu ngucia ni hindi ekurikia tamu yake. Ngai witu ni mwihokeku. Kiria murahanda ni mukugetha. Ndukone mwana wa mundu wicirie kumuthinikania tondu ena kiheo ahota gugacokia. Ona ni ndacokirie kuri mwarimu wakwa wa CRE wa Sunday school ngimwira kiria ndathomithirio ni mamu wanyu, kiria ndathomithirio ni maituguo, no ni ndahuthirire kiugo gia Gikuyu, kiria ndanengerirwo ni nyukwa ngugicokia moko-ini maku mukionagira. Bwana asifiwe sana. Na hitukire na kura nyingi muno. Ariu na ithe witu mwimenyerere imiario iria mwaragia rigi ukaria tario itheru. Ni kuri maundu mahingaga, kuri maundu makinyaga, na kuri maundu magaciraga. Rita riakwa ria mbere riria ndaitiriirio maguta ma mbere 1986 mweri wa 2 mweri 9, he mutumia umwe wokire wari munabii, no ni ndianyitaga uria aroiga. Akijira etagwo nyina wa Macharia na akihurukia horo na ari kionje. Akijira matiri madengura ona ndikahitaga ka na andu acio monaga kuraihu atia manjitaga muthinjiri kana ithe wa Waithira. Gutiri mundu uri wanjitaritwo atumia acio the na athuri acio the mutungatiri muthinjiri nyumba ya thoguo na maituguo ikaririkanwo ni tondu wa maguta maya waitiririo. Riu nake riu ni atia aroiga. Bwana asifiwe sana. Ciugo icio ciothe ni ihingite ngicionaga. Ndari mundu taranyita urathi niki, no Ngai ni akihete memory njega. Uguo ri ciana ici itikairwo na itigathinikanio na itikanyararwo, na wi muciariru wambiririe gucaria niki gi thiini wa mwana waku. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ ta kanitha nĩ tũkũhanda mbegũ njega na wĩra ũcio ũnyitĩrĩrwo mũno Pastor Lucy na wĩkĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũbanga trip ya ciana ici matwarwo mathiĩ mambe makerorere njogu haha Nairobi, haha nĩ hakuhĩ, mathiĩ makerorere iria matonaga mũciĩ. Kũbanga ga trip kega chairman ya ciana ici, na harĩa mũkũremererwo mũnjĩre nĩ mwaremererwo. Ona mũngĩhota gũteng'eria ũndũ ũcio moimagare matanahingũra thukuru nĩ wega, no mũngĩremwo mũthondeke mweri wa 8 nĩgetha ũndũ wothe ũgekwo na mũbango mwega. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa Sunday tuigire nĩ magakorwo kuo. Nĩ yuthi matigĩũke haha nĩgetha tũkĩhoe nao, nao mathiĩ mebange tuone kana nĩ megũcindwo nĩ ciana. Yuthi othe mũke haha. Ayuthi othe moke haha. Rũgama ikanitha tũhoe nĩ tondũ wa yuthi. Ngai mũigua tha na mũhoreri. Ĩno nĩ mbeũ njĩthĩ, aya nĩ anake na airĩtu. Anake arĩa wĩtaga njamba tondũ nĩ ũhoti, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa mũthurĩte no kamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Aya nĩ airĩtu twĩ nao arĩa metirwo ikeno nĩgetha makenagie Ngai. Ndũkareke ũgũta wa ũyuthi ũkinyĩrĩre ayuthi aitũ matigithũkanie na roho wa ũgũta. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao makĩbanga gĩthomo gĩa Sunday
me moko-inĩ maku. Makĩharĩrĩria ũrĩa makoiga na mageka Sunday, reke maikare meiguĩte na memenyete na metaũkĩtwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no mekĩre hinya, mehererie tu roho wa mwĩtĩo, roho wa kwĩgũtha gĩthũri, nĩgetha matikae kwĩriganĩrwo. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Twoiga ayuthi aitũ nĩ arathime, twoiga ayuthi aitũ nĩ arathime, na nĩ aririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge si mumejitayarisha mambo ya Sunday sawa sawa, na inyuĩ mwacindwo nĩ ciana nĩ mũkũnjĩtĩkia mũkũngora harĩa wabici. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Hallelujah. Nĩ tuthiĩte wega. Sunday wengĩ nĩ magakorwo kuo tutigakĩmahoera Sunday. Na ũkĩruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũgetigĩre, ĩtĩkĩra tu ũtondoirĩre gũkũ. Musa erĩire Ngai kĩhinga-inĩ nĩ ndondoiraga, no akinya kwa Firaũni gũtirĩ mĩario yaonekanire ya gũtondoira. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa ũthondekaga mĩario arothondeka nĩmĩ cianyu mũkĩmũtungata. Ngai aromwĩkĩra hinya nĩ tondũ ihinda rĩu rĩrekereirio o ihinda inyinyi, ũguo nĩ wega kũrĩoya o ũguo rĩtariĩ. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8 wambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 11, na nĩ tũrĩ na thimu ya mahoya maitũ ma o mweri, thimu ya kũhoera arwaru, tondũ Jesũ Kristo nĩ ariũkĩte. Mweri wa Mĩĩ tũgũkorwo tũkĩririkana arwaru, tondũ Jesũ Kristo nĩ ariũkĩte, na Ngai witũ ũrĩa twendete nĩwe ũhonanagia na nĩwe wĩkaga maũndũ manene. Thĩinĩ wa Aroma 8 gũthoma na njĩra nguhĩ kwambĩrĩria raini ya 11, na ngwĩciria nĩ mwakinya hau, na nĩ twarutwo kaũndũ kangĩ kũmenya harĩa maandĩko marĩ kũguragia narua. Niĩ ona nĩ kau ndiroĩ, na hau no ingĩagũa. Ona reke gĩtoima kĩgeranio kĩa hunjia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kũguũria narua Biblia ndireciirĩtie ũndũ ũcio, na nĩ ũndũ itoĩ njugaga ndio, nĩ ũndũ itoĩ ndirecirĩtie kũguũria kĩrĩkanĩro narua nĩ ũndũ, na ũguo mwarimũ akũrathime ona niĩ nĩ ndathoma ũndũ na ndona nĩ ngwĩmenyeria kũguũragia narua. Although niĩ nĩ tondũ wa Ngai kũnyenda nĩ ũthiaga kũguũria ũkaguũria ho rĩmwe, nĩ ndĩkoragwo ũndũ-inĩ ũcio, no rĩu korwo kiuma kĩgerio, no na rĩu rĩngĩ hĩndĩ ĩyo ĩno wahota hau to hau hatinanĩrĩrwo mũno, kamũtongoria agũire. Kĩu nĩ kĩgeranio kĩritũ mũno, mũtikone ta gĩ kĩhũthũ. No wahĩtũka hau mũtongoria witũ Mwathani arogocwo. Ona niĩ ndamenyera hau. Bwana asifiwe sana. Ndirecirĩtie nĩ ũndũ wa atĩ wĩna impact ya ũndũ, nĩ hĩndĩ ndawona, na nĩ gĩthomo gĩtithiraga kana gĩthomo nĩ gĩthiraga. Ona chairman ahana ta niĩ ndekũmenyete ũndũ ta ũcio, no rĩu rĩ, tondũ Ngai ndangĩgĩconora maguta rĩ na chairman ti mũitĩrĩrie maguta rĩ kĩu nĩ kĩgeranio kĩega mũno, no cio nĩ ũndũ ndathoma mũritũ mũno, na ũndũ ũtarĩ wa kawaida, na nĩkĩo wĩragwo ndũkanaire ũndũ, kana tiguo? Ithe ona inyuĩ to mwathoma ithe to mwathoma. Bwana asifiwe sana. Kĩgeranio kĩngĩ kĩrĩa kĩangenia nĩ kĩa nũĩ maandĩko maingĩ, mabuku maingĩ thĩinĩ wa Biblia. Hallelujah. Ũndũ ũcio naguo ũikie meciria-inĩ maku, tondũ nĩ ũrutani mũnene na ũrutani wĩna hinya mũno.
kiugo kiria twahunjirio ni ciana icio ni ciugo ciena Ngai, na video icio cigwo wega na cigwo archive, tondu ni makeonaga me wabici-ini cia maminista makiruta wira, angi mari athamaki. Bwana asifiwe sana, haleluya. Mundu akonania kuria arereirwo kiroho na kuria kurire kiugo-ini kia Ngai. Uguo ndu ucio uigwo wega, tita hindi itu tukiamurwo nginya na mbica gutiari. Tariu ona no wega gutari mbica tondu munginyonaga ngiamurwo maguru matheri kanitha-ini, na hindi o gaka kara ka muiro karitwo ni ndutu gakarorana hamwe. Uguo reke mbica itokire hindi iriku. Maundu mangi ni mangiri thoni muno, no ni wega tondu ni history na niguo gikoragwo etari. Uguo tondu ihinda-ini riri tu ihinda-ini ria kamera, video na itie iguru muno, reke moyo maigirwo maundu macio. Bwana asifiwe sana. Haha hari athamaki ni nderite Ngai andeithie utungata uyu ndukanorire thi, utungata uyu ndukanorire thi, na ndukanatuike ati no ugairwo ni nyumba yakwa. Kiu kiugo ni ndiganaga nakio. Kanitha ugairwo andu a Ngai, tondu Jesu Kristo ni aciaranirwo na andu aingi, na tio atigeire kanitha, autigeire Petro, na matiari rurira. Bwana asifiwe sana. Kana mari rurira, kanitha watigeirwo u Petro. Uguo nani no nditie nyonete mwana ukuriire kigongona-ini giki, ngihand offer muthigi ndimwire tongoria mwana wako. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, tondu kanitha tiga ni andu marigagwo. Tani ukarora kanitha uria wikire-ini gia panel-ini ya family, te guka agitigira guka, cucu agitigira cucu, he kaundu tarikagia. No kanitha wa kureithio ni roho wa Ngai, Ngai niwe withuragira andu ake. Na ndiroiga gwitwo muri aingi family-ini ni uru, tondu na aria Sebedi githi matiakiri anyina omwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Turi uhoro-ini wa kuriuka kwa Mwathani witu Jesu Kristo, na tondu ni ariukite na ni ariukire akiuma kuri aria akuo, kiugo kia Ngai gitithiraga hinya na giticenjagia. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Aroma 8:11, na ningi akorwo roho uria wariukirie Jesu oime kuri aria akuo aturaga ngoro-ini cianyu ri, ucio wariukirie Kristo Jesu oime kuri aria akuo no agatuma mĩĩrĩ yanyu iyo ya gukua igie na muoyo, onayo igie naguo ni undu wa roho wake ucio utuire ngoro-ini. Bwana asifiwe sana. Roho mutheru ucio wi thiini wanyu no cio turaga ngoro-ini cianyu. Roho mutheru ucio mutongoragia no cio muriithagia. Roho wa Ngai niwe niguo wariukirie Mwathani witu Jesu Kristo. Roho uria wi thiini wa kigongona kia Ngai, reke uriukie maundu maria makuite ma kigongona. Roho uria wi thiini waguo, reke uriukie maundu maku maria maroneka ta mahwererekeire. Uguo roho uria twi naguo ti wa kiunuhu. Tarora mundu ucio muriganitio mwire roho uria twi naguo ti wa kiunuhu. Roho uyu wariukirie Mwathani ukimuruta mbirira, niguo ukuriukia mikire yaku ya maundu, niguo ukuriukia muonere waku wa maundu. Uguo ri maundu maku mari urona ta mathiete uru ri, itikia roho mutheru wa Ngai tondu niwe uriukagia mau. Ndaiguire thina roho uyu kuriukia Mwathani, na Paulo akiariria kanitha uyu wa Aroma, bara yari ndito muno, ruo rwari ruingi muno, akimera uria wariukirie Mwathani ni roho mutheru.
ucio wariukirie mwathani, ucio wariukirie Jesu Kristo, Roho Mutheru wa Ngai aroriukia maundu manyu maria mathirite, aroriukia mikire yanyu ya maundu. Roho ucio aroriukia meciria maku maria mahana ta mahotomete. Roho ucio aroriukia ngoro yaku na ariukie mikire yaku ya maundu, tondu ni ariukirie mwathani. Bwana asifiwe sana. Ende turanyitanira. Na ningi akorwo roho uria wariukirie Jesu oime kuri aria aku aturaga ngoro-ini cianyu ri, toigania aturaga ngoro-ini ino yakwa. Uguo na maundu maria makuite makwa ni akumariukia. Nde turatorana andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Maundu maku maria mathirite ni akumariukia. Kiundu giaku kiria gitaroneka ta kingihinga ni gikuhinga, tondu roho uria ugutongoretie ni roho wa ma. Tarora mundu ucio mwire roho wa Ngai ni wa ma. Roho uyu reke ugitire ciana citu, no ture ngoro-ini cia ciana citu, nigetha uthie ugitirite ruciaro ruru o nginya riria mekugimara. Mwathani arogocwo. Roho uyu waingirire mbirira ndwaiguire thina kuriukia muno wa Ngai. Tareke nguruti undu. Anabii matongoragio ni Roho Mutheru, na munabii ahuthikaga kugira uhoro ngoro-ini ya Ngai agaturehera. I mean Roho Mutheru ahuthikaga kugira uhoro ngoro-ini ya Ngai akarehera munabii. Uguo ri Roho uyu Mutheru wa Ngai akiriukia mwathani witu Jesu Kristo ni roho wa nabii warutire wira, tondu ni marathi kana matiarathite. Ndiuka ni turatwarana. Ni roho wa nabii wekiri atia, tondu ni moigite ni gugukuo na ni gukuriukwo. Isaia ni aritie, Daudi ni arathite uhoro wa guciarwo na gukua kwa Jesu Kristo. Jeremia ni aritie. Bwana asifiwe sana. Anabii aingi a Ngai ni maritie uhoro wa guciarwo kwa mwathani witu Jesu Kristo na murutire wake wa wira na gukua gwake. Uguo roho uyu tondu ni waritie na wari muoyo niguo wagirire Jesu kaburi. Bwana asifiwe sana. Niguo wagirire Jesu witu kaburi. Ngai witu arotuteithia, na Ngai witu arotuhotanira, Ngai witu aroturirikana. Tondu ucio ariu a ithe witu ri ti miri itu turi na thire nayo ati niguo tutwaranage na maundu mayo. Nie ndire na thire na mwiri uyu ati no njathikire mwiri uri urenda, ona tiga gukorwo na thire na mwiri ati ni gwathikira mwiri uri ure. Athikirai Roho Mutheru wa Ngai. Rekei twathikire Roho Mutheru wa Ngai. Roho uyu niwe ohonanagia, roho uyu niwe oriukanagia. Tarora mundu gwitwo Elisha, mahinda maria akuire na agithikwo, ni hagiire mundu wathiria kiigwo hakuhi na mahindi ma Elisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uguo mahindi ma mundu wa Ngai ni mari hinya, tondu mundu ucio ni acokire muoyo. Uguo gikuo-ini gitire na hinya gukira Roho Mutheru. Gikuo-ini gitire na hinya gukira Roho. Maundu maku mari urona ta makuite na ta mathirite matire na hinya gukira Roho Mutheru. Eterera na witikie. Mwathani arogocwo. Huburia thini wa ibuku ria 1 Peter, Peter 1 kwambĩrĩra-inĩ ya 12. 1 Peter nĩ mwakinya hau no ahumburia narua ona nitakire ndirona githĩ ndiamwĩra gĩkĩ no ngwe. Bwana asifiwe sana. 1378
mutire murona andu a Ngai ona mukinyire no akinya mbere Bwana asifiwe sana. Ingira thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter chapter 1 verse 3. The verse 3. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ we ũrĩa ũrĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo na nowe ithe arogathwo o we watũciarire rĩngĩ ugai ameni nĩ ũndũ wa tha ũguo tũciarĩtwo rĩngĩ nĩ tondũ wa tha ciaũ nĩ tũratwarana nĩ tondũ wa tha ciake atĩ nĩgetha tũgĩe thomai na hinya na kĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ haleluya nĩ mũretĩkia na nĩ mũretĩkania naniĩ arĩa makuĩte mĩrimũ-inĩ Ngai witũ nĩ ekũmacokeria muoyo arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ Ngai witũ nĩ ekũmohora githĩ Jesũ ũrĩa tũretĩkia ndoimire gĩkuũ-inĩ ekwaga gũtũhonia nĩkĩ ekwaga kũhonia thuri nĩkĩ ekwaga kũhonia tumia nĩkĩ kaya ngĩremwo nĩ gũtũhoneria ciana Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia akorwo he hĩndĩ tũrabatara gwĩthagathaga nĩ mweri ũyũ nĩ tondũ wa mahoya ma mweri ĩmwe mweri wa gatano ũyũ umĩte kaburi-inĩ ũyũ umĩte kũrĩ arĩa akuũ niwe ũrahonania ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũkũigua mawĩra maingĩ na mamũgegie tondũ maũndũ mangĩ ona nĩ kũremwo nemagwo nĩ kwaria. He hĩndĩ ĩmwe ngĩikũrũka haha itũũra rĩa Juja ona ciumia ti thiru ithatũ gĩthiĩ ngĩkora muthuri na mutumia makĩndũgamia makĩnjĩra tũkwendaga ũtumĩrie handũ ndaikũrũkĩte na kũrĩa Juja na kũrĩa thĩinĩ mũno nĩ tũmaũndũ thiaga kũrora na hau ũguo na hau kĩanda na kũu Juja Karimoni na kũu ũguo nĩ njerangaga no ndiceraga kũndũ gũtarĩ kĩndũ niĩ ndirĩ mũkĩgu ngĩkora kũndũ kũu kwĩna maũndũ maritũ ngĩkora mũthuri oimĩrĩtie mũtumia wake bara akĩndũgamia to hatiarĩ ngari yarĩ hakuhĩ nĩ gũcoka ndagĩcokaga akĩnjĩra twagũthaitha njohera mũtumia ũyũ ũndeng'ererie thibitarĩ o iria i hakuhĩ ũtũige handũ hakuhĩ harĩa ũkuona nĩ hatwagĩrĩire. Ngĩũria Ngai rĩu rĩ na nĩguo waganu waingĩhire rĩ mũndũ ambaga gwĩciria kũiywo kana tiguo andũ a Ngai na mũndũ ambaga kuona maheni wambaga kũhunjĩrio nĩ ngoma andũ aya rĩ no ndarora ngĩona mũtumia ũcio ena ruo ndakũhe ũhoro wa ciumia ithatũ thiru nena thĩna ngĩmũria nĩ kwarwara akĩnjĩra mũthuri tũteithie tu tũkĩaragia twĩ ngari-inĩ mũtumia akĩoywo na agĩikio ngari ngĩmera na tũtanathiĩ rĩ rekei tũhoe ngĩnyita mũtumia ũcio guoko ngĩra Ngai ta ũrĩa tũũraga muoyo tondũ gĩkĩ nĩ gĩkuũ gĩathĩrĩirio kũrĩ mũtumia ũyũ ndegũkua ngĩonaga tondũ ũyũ nĩ mũrimũ wa kũmũnina wathĩrĩirio kũrĩ we
Hĩndĩ ĩyo kahĩĩ gake ke hau kanini no kũrĩra kararĩra. Ũyũ mũtumia nĩ ainũkia akarere ciana. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio akĩrĩra mũno, maithori marĩ na ruo mũno. Akĩnjĩra ndũngĩhota na wĩ mũhoi Ngai gũtoria ũrogi wa my sister. Manĩguo anjĩrire. Ngĩmenya harĩa thĩna, ngĩmera kĩino kĩa irigũ na ndigũgĩtwara mũrwaru wanyu thibitarĩ. Nĩ ahona. Bwana asifiwe sana. Makĩnjũria atĩ ngĩmera niĩ ndi thibitarĩ ndĩramũtwara. Ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa, ndaigua mũtumia ũyũ nĩ ũhoro na nĩ ahona. Mũtumia agĩũkĩra kĩo, nĩguo mũthuri, nĩ ndetĩkia mũndũ wa Ngai nĩ ndahona. Mũthuri wake akĩmũria atĩ tarĩ gwĩtuo gwĩtuaga, ũtũmire tũtinde tũrũgamĩtie ngari ciene. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai nĩ araruta wĩra na njĩra nditũ mũno, ona niĩ itangĩhota gũtaũkwo. Na matiathire thibitarĩ na magĩcoka mũciĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngĩmũria kaĩ mwarĩ wa nyũkwa arogaga nginya kũ tondũ wa igua ũrogi wake. Akĩnjĩra ũcio nĩ mũrũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria na mũikaraga kũ? Ngĩgarũra ngari ngiuga nĩngũmacokia. Twatũnganire ningĩ na gatukutuku, nako gakĩndũgamia. Bwana asifiwe sana. Tũkwendaga tũteng'ererie mũtumia haha thibitarĩ. Makĩrora rĩ nĩ mwarĩ wanyu. Ngiuga ũcio rĩ mũtwarei twambe tũinũkie aya. We no ũkue mũrogi na ihinda rĩake ti ikinyu. Bwana asifiwe sana. We have power and authority. Return to the. Bwana asifiwe sana. Ũira ũrĩa wiho twatũnganire na mwarĩ wa nyina ũcio ũtangĩho, ũtangĩthira no ũtangĩgwa, no ũtangĩhutĩka. Bwana asifiwe sana. Kwĩna Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake, ũyũ tũraria kiugo gĩake, ũyũ watũciarire arogathwo. Na maũndũ marĩa Ngai egwĩka na egũtwĩkĩra nĩ maũndũ manene. Ndakwĩra maũndũ mangĩ ona ndiaragia, kwĩna nyamaza tu juu sasa ni ya nini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩrĩrĩ, we ũrĩa ũrĩ Ngai wa mwathani witũ Jesu Kristo, na nowe ithe arogathwo, o we watũciarire rĩngĩ nĩ ũndũ wa tha ciake. Andũ nĩ megũciarwo rĩngĩ mĩrimũ-inĩ. Andũ a Ngai tũtigũkua nĩ mĩrimũ ya ndĩra, tũtigũkua nĩ mĩrimũ ya cancer, tũtigũkua nĩ diabetes. Nĩ tũciarĩtwo rĩngĩ na rĩtwa rĩa Ngai ũyũ tũhete kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo rĩroga, tondũ nĩ atũciarĩte rĩngĩ nĩ ũndũ wa tha ciake. Tũtiũĩ nĩkĩ kĩratũma Ngai ahonanĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, hatujui. To gũkorwo nĩ mwana wĩ haha na niĩ ndĩciragie nĩ niĩ. To gũkorwo nĩ mũtumia wĩ harĩa wa ndigwa na niĩ ndĩciragie nĩ niĩ. Haleluya. Tha cia Ngai tondũ ciĩ kĩgongona-inĩ gĩake, hinya wa Ngai ũrotũũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Atĩrĩrĩ, we ũrĩa ũrĩ Ngai wa mwathani witũ Jesu Kristo, na nowe ithe arogathwo, o we watũciarire rĩngĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo. Andũ nĩ mekũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Andũ nĩ mekũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Na kwĩna wĩra Ngai araruta, no arĩa mena maitho matumanu matiro, arĩa mena matũnginini matireka atĩa, no arĩa maiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai magetĩkĩra kuohorwo nĩ Ngai nĩ marataũkwo wĩra ũrĩa Ngai araru, na ti kwĩgũmĩra. Mwathani arogocwo. Tũtikwĩgũmĩra. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra,
Ngai arokuhe kirigiriro ki muoyo. Ngai ahe muciĩ waku kirigiriro ki muoyo. Ngai ahe ciana ciaku kirigiriro ki muoyo. Ngai ahe aciari aku kirigiriro ki muoyo. Nĩtũranyitanĩra. Na tondũ nĩ akĩriũkĩtie akoima kũrĩ arĩa akuũ rĩ, tondũ nĩ akĩriũkĩtie akoima kaburi-inĩ rĩ, na roho ũrĩa ũramũrutire kaburi-inĩ nĩ roho mũtheru wa Ngai rĩ, ũrĩa wahũthagĩrwo nĩ anabii a Ngai a tene makĩaria ũhoro wa gũciarwo na gũkua kwa Mwathani rĩ, roho ũcio wahũthagĩrwo nĩ anabii nĩguo wahũthĩkire kũruta Mwathani kaburi-inĩ. Gĩai na muoyo ũcio na mũgĩe naguo kũna, na ũgĩe na wĩtĩkio atĩ muoyo ũcio wĩnaguo nĩ wa roho mũtheru. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩngũgũthomera kiugo gĩkĩ rĩngĩ atĩrĩrĩ, we ũrĩa ũrĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nowe ithe arogathwo, owe watũciarire rĩngĩ nĩ ũndũ wa tha ciake, nĩgetha tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro. Nĩ aigana maramũkĩra kĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo? Amũkĩrai kĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesu Kristo ariũkire akiuma kũrĩ arĩa, angĩkorwo roho ũyũ nĩ ariũkirie Mwathani na akiuma kũrĩ arĩa akuũ, nĩ tondũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo, ona arĩa arwaru no mekwamũkĩra kũhona, ona arĩa hinyaru no mekũgĩa na hinya, arĩa ohe no mekuohorwo, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 4, 1 Peter. Na nĩgetha tũgwate igai rĩrĩa nĩgetha tũgwate, na nĩgetha tũgwate igai rĩrĩa, ugai na hinya, igai rĩrĩa rĩtangĩbutha nĩ kiugo kĩa Ngai, igai rĩrĩa rĩtangĩbutha nĩ muoyo wa tene na tene. Mũromũkĩra igai rĩtabuthaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrogaĩrwo muoyo wa gũtũũra ũrĩa ũtabuthaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igai rĩrĩa rĩtangĩbutha, rĩrĩa rĩtheru na rĩtangĩhwererekera. Uga atĩrĩrĩ, igai rĩtoragwo nĩ hinya, igai rĩtangĩhwerereke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Igai rĩrĩa tũragaithio nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai rĩtingĩhwererekera, rĩtingĩhwererekera. Haleluya. Na nĩkĩo ũrona no kũrura ũrarura, na mĩaka no gũthire atĩa, ũrahana ta ũracoka sweet 17, na mĩaka no gũthire atĩa, tondũ igai rĩrĩa tũgaĩirwo nĩ muo na nĩ rĩa gũtũũra tene, na nĩ igai rĩtangĩhwererekera. Igai rĩrĩa kĩgongona kĩgaĩirwo nĩ igai rĩtangĩhwererekera. Ũguo na mwageria gũtuĩrio mũtiĩtuĩrĩka, ona ndageria gũtuĩrio ndiĩtuĩrĩka, ona ndageria gũteng'erio ndiĩkinyĩrĩka, ona we ndwĩkinyĩrĩka, tondũ igai rĩrĩa wĩnarĩo rĩtingĩhwererekera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩrathimo kĩrĩa ũrathimĩtwo nakĩo nĩ muoyo wa gũtũũra tene, na muoyo ũcio mũgĩe naguo kũna, na mũwĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na muoyo ũyũ tũtikũgĩa naguo mĩrimũ-inĩ, tũtikũgĩa naguo wonje-inĩ, tũtikũgĩa naguo mathirĩ-inĩ kana mathĩna-inĩ, tondũ wa hinya wa Ngai, na tũtikũhwererekera nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ndaimono ikĩendaga. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mwĩre, githĩ nĩkĩo tonekaga ta ũrathira mũndũ, ta makandũhwererekaga, ũthiaga werũhĩ. Ta rĩu tarora mũndũ ta ũrĩa David ũrĩa ng'arĩte ha gĩthĩithi, ndaimono na ciageria kũmĩnina na mĩtino ya barabara, ndangĩhwerereke. Ngai aromwehereria ruo ruothe rwa gũtũma ũthite gĩthiithi, tondũ ithuĩ tũtirĩ kũhwererekera. Saitani akĩendaga na atekwenda. Ithuĩ muoyo ũrĩa twĩ naguo nĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na twĩ naguo kũna,
noyo muoyo noyo roho mutheru niguo waingirire mbirira ukigutha muru wa Ngai waritio mbere ni anabii no ndwaiguire thina guthie kuruta mundu wao kaburi-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia, Ngai witu arotuiguirira tha. Kuhwererekera ndukuhwerereke ona kawira kau uigite ona kahana ta karenda guthira stoko gatikuhwerereke. Bwana asifiwe sana. Tondu kena riri wanga na kena muoyo. Wira ucio wina muo, biashara iyo wina muo, mumagarire waku na muhundukire waku wina muoyo, ndukuhwererekera na nduguthii ugituguga gatwaratwarwo ni ruhuho. Bwana asifiwe sana. He mwanake twathomaga nake wa gwitu, twatunganire nake Kiambu, murwaru muno, ari ndereba cia Githurai 45 na Thika, akinyona twatunganire nake Githunguri ni Kiambu town, akijira twetanaga wakine nini ndarwarire na ndiamumenyaga. Alafu ndukanakore mundu murwaru mwe, Ngai kawahinjirie atia amani, kawathiririe atia, kawekire atia. Riria njariirie ngĩigua thauti iyo ni ndiramemenya, ngimwira nie ngumenya ire o kuu na nikio nguka gukugeithia. Akijira ni ukumenyaga na andu marakinjira maundu matiganite. Ni ndu ni tugithomete nawe kuma miaka iyo tuthomete nawe ni miingi ndungiriganira buratha. Tukirugama opposite duka ya Kamidi, ndaririkana ni Kiambu, akijira ni ndaigatwo thibitari ngakuire mucii. Akijira githire witu tondu ni njui muhoi Ngai, ni nguhoya wire Ngai ti ahone amenyerere ciana ciakwa na mutumia wakwa. Ngimwira rikia na akumenyerere tondu nawe nduri kundu urathie, ona wathie tora hwererekera twatungana nawe hena gitumi kia Ngai anyonithanie nawe niwe u. Ngimunyita guoko, andu makiambia kuga ati Ngai kandu matari thithi. Bwana asifiwe sana. Uria muthurire ararugamia ngari ageithie mundu hano woi, ici ni ire thira. Muoyo uyu wina bata gukira migunda iyo muretia nayo, muoyo uyu wina bata gukira ngari icio muretia nacio. Tukihoya ngimwira ndateithika atiriri, ona ndugukua na thibitari makuingata tondu ndigukaga thibitari umuthi. Tutungane ha nigetha nguhoere uhone. Ona umuthi tutungana akanjira nima wi mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona thakarire gukira tene uria ari mbere. Ngimwira ndugukua na tiga kuhoera mutumia na ciana ati Ngai amareithagie na amamenya. Ni mareithio na amenyerwo na ngorwo ndiha gutigio kiria ngima. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndonake ni akinyite muthia. Rekei ndimwire, ona riria uroneka ta urahwererekera, Ngai witu akoragwo hamwe nawe. Ona riria uroneka uritwo ni hinya, uthamaki wa iguru ukoragwo wi hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ndituratwara na andu a Ngai, tareke tucokere ringi raini ya kana na nigetha tugwate igai riria ritheru ritangihwererekera nario nirio. Haleluya. Nirio tuigeirwo iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia, Ngai witu arokwehereria kuhwererekera guku tondu ni uigeirwo igai ritabuthaga kuria matu-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia muno
na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 2 na nĩngwenda kuona no kũhumbũria narua. Pastor Lucy kana wakinya narua atĩa? Tungatĩrĩ nĩ marahĩtũka ũndũ ũyũ. Chairman ona rĩu hũrĩrai chairman ona rĩu no gwetha aretha. Nĩtũkũmũitĩria maguta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia nĩgetha ndĩkie. Agalatia 2 kwambĩrĩria 20. Nĩmwakinya hau? Ona niĩ no chairman ndirĩ ndĩrona na ndiũĩ kana yakwa ĩna Agalatia. No Ngai aharũrũkire haha mwathani. Mwarimũ watwĩka atĩ rĩu morĩtũmaga tuoneke ta tũtoĩ. Ngai arathime mwarimũ. Haha monanie rĩu haha Ngai nĩ harabatarania hinya. Bwana asifiwe sana. Mũhunjia wanyu na chairman rĩ nĩ maracererwo mũno. Hallelujah. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ ndĩrona nĩ ndakinya ndĩ wa mũico. Ndũgakue ngoro. Chairman nĩ wonire? Kaũndũ kau mwarimũ ti ũrĩa tũgwĩka. Watoto nyamazeni na mtulie mzuri. Kaũndũ nĩ kani challenge mũno. Ũguo ona kũmenya gũkũhumbũria Biblia narua no kĩama. Na rĩu nyonaga ndĩkuo mwathani. Naiguo ndigirie gũkũ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ. Nĩ nyambanĩirio na Kristo mũtĩ igũrũ. No ndĩ o muoyo. Ĩndĩ rĩu ti niĩ ndũraga nĩ Kristo thĩinĩ. Hallelujah. Naguo muoyo ũrĩa ndũraga naguo rĩu ndĩ na mwĩrĩ ndũraga naguo. Tũthikahora ndũraga naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ugai na hinya hau nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Naguo muoyo ũrĩa ndũraga naguo rĩu ndĩ na mwĩrĩ ndũraga naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Owe ũrĩa hau nĩ mũngĩoiga na hinya. Owe ũrĩa ũguo wĩ mwende nĩ mũrũ wa Ngai. Wĩ mwende nĩ mũrũ. Wĩ mwende nĩ mũrũ. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩruta nĩ ũndũ. Hallelujah. Tathoma raini ya 21. Ndiraragia thoma iwega. Abokinyie hau. Hallelujah. Hau boto inaga tene atĩrĩrĩ. Tara irathimo kĩmwe nĩkĩwĩ nakĩo. Tahadhari muthie tondu. Bwana asifiwe sana. Tarora maundu maria Ngai agwĩkĩire. Tarora maundu maria Ngai akũhotanĩire namo. Kiuge na mũgambo mũnene, niĩ ndiraragia wega wa Ngai. Na ndihũthagia uge wa Ngai. Ũngĩrora na thutha harĩa umĩte na haha ũkinyĩte ndũbatiĩ kũraria. Kwĩ hĩndĩ weriragĩria kũiga biacara na rĩu wĩna. Kwĩ hĩndĩ weriragĩria ciana ikũre na igimare na rĩu nĩ ng'ima na nĩ ikũrĩte na nĩ ithomete na igeka atĩa. Ũguo ndũbatiĩ kũraria wega. Toiga na hinya niĩ ndiraragia wega wa Ngai.
Ambararia guoko gwaku kuoria uge nie ndiraragia wega waku Ngai. Ndiraragia wega waku Jehova. Ndikararia wega waku Ngai. Kuria undutite ni nyonete. Kuria unginyitie ni nyonete. Uria uhotaneire ni nyonete. Ndiraragia wega waku Ngai. Ndikuraria ũgima ũrĩa ũhete wa mwĩrĩ. Ndikuraria kĩrĩa ũhete. Ndikuraria tigiti ũrĩa ũheaga ngoka kĩgongona-inĩ. Ndikuraria wega waku Ngai. Ndikuraria wega waku tondũ nĩ ũhete biacara. Na nĩ ũnjĩkĩire maũndũ manene. Hallelujah. Ndiraragia wega wa Ngai. Amure uthingu ungikorwo wonekaga ni undu wa watho ri no gutuike Kristo ni akuire tuhu. Hallelujah. Rugamai na iguru. Ngai tutikuraria uge waku. Bararia moko maku mere uge ndikuraria wega waku Ngai. Ndiraragia uge wa Jehova. Ndiraragia wega wa Ngai. Ndiraragia ciama iria Ngai aringĩire. Ndiraragia ũtugi wa Ngai. Ndiraragia hinya wa Ngai. Tutikuraria hinya ũrĩa ũrahonania kĩgongona-inĩ. Tutikuraria wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ. Tutikuraria hinya waku mũrĩithi ũrĩ tha. Ndiraragia wega wa Ngai. Ndikararia wega wa Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga ndikuraria wega wa Ngai. Ndikuraria ũtugi waku Ngai. Ndikuraria thayũ waku Ngai. Ndikuraria ũndũ ona ũrĩkũ ũnjĩkĩire. Ona marĩa ũkũnjĩkĩra ndikuraria. Thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndikuraria ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte naguo. Ndikuraria tha iria ũnjiguĩrĩire. Ndikuraria hinya waku. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga ndikuraria hinya waku. Ndikuraria hinya waku mũrĩithi ũrĩ tha. Ndikuraria thayũ waku. Ndikuraria ũgima wa mwĩrĩ. Tondũ nĩ kũrĩ marwarĩte na magakoma mathibitarĩ. Ndikuraria ũgima ũyũ wa mwĩrĩ. Ndikuraria ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Igũrũ rĩrĩ nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia. Ndikuraria ũtugi wa Ngai. Ona rĩu no njetereire Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Ndikuraria ũtugi waku. Ndikuraria hinya waku. Ndikuraria thayũ waku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani. Nĩ ndakwambararia mũno. We mwene ũhoti, we mwene thayũ. Ndikuraria wega wa Ngai. Ndikuraria wega wa Ngai. Ndikuraria hinya wa Ngai. Ndikuraria ũhotani wa Ngai. Ndikuraria ũgitĩri wa Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndikuraria indo iria ũhete. Ona iria ndunyĩtwo ndikuraria. No wega waku nĩ ũnjiganĩte. Thayũ waku nĩ ũnjiganĩte. Hinya waku nĩ ũnjiganĩte. Nĩ thengio Ngai tondũ ndikuraria uge waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Tumũra kanua gaku uge ndũkũraria wega wa Ngai. No tarĩre Ngai maũndũ marĩa agwĩkĩire. Ũmwĩra nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo. Ndikuraria uge waku Ngai. Ndikuraria thayũ waku. Ndikuraria gĩkeno gĩaku. Ndikuraria ũgitĩri waku. Ndirĩ ũndũ waku ngũraria. We mũrĩithi ũrĩ tha. Tene kwambanĩrio nyambanĩirio na Kristo mũtĩ igũrũ.
twambanĩirio na Kristo mũtĩ igũrũ, nĩ nyambanĩirio na Kristo mũtĩ igũrũ, no ndĩ o muoyo. Ĩndĩ rĩu ti niĩ ndũraga muoyo, nĩ Kristo ũtũraga muoyo thĩinĩ wakwa. Naguo muoyo ũrĩa ndũraga nĩguo rĩu. Thank you Lord. Ndiraragia uge waku Ngai, ndiraragia irathimo iria undathimĩte nacio, ndiraragio na ũgĩ ũrĩa ũtũhete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you Lord. Ndukae kũraria ũgima ũrĩa wĩ naguo wa mwĩrĩ, ũcio nĩ wega wa Ngai. Ndukae kũraria kĩrĩa wĩ nakĩo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Ndukae kũraria biacara ĩrĩa Ngai akũhete, ũcio nĩ ũhoti wa Ngai. Ndukae kũraria ũndũ ona ũrĩkũ Ngai akwĩhokeire, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Ndukae kũraria kĩheo na kĩrĩa ona kĩrĩkũ wĩ nakĩo. Iheo iria wĩ nacio ndukae gũciraria wĩra-inĩ wa Ngai. Thank you Lord. Ngai tũkirĩrĩrie wega-inĩ wa Ngai, ũtugi-inĩ wa Ngai, thayũ-inĩ wa Ngai. Indo iria cianyu ciyĩtwo iria ihurunjĩtwo nĩ igũcoka moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũgima wa mwĩrĩ, gĩkeno kĩrĩa mũiyĩtwo kĩa mũtũũrĩre nĩ gĩgũcoka moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaga kũraria wega wa Ngai, thank you Lord. Mũrũ wa Ngai aigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake, nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩthiaga mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
mũciarire mũtuĩke aine ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano Ruethiaga imũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru ĩgĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru wĩna mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakĩnjeru ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru ĩgĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru wĩ mũrũ wa Ngai aigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake arĩa maiguĩte watho ithe makaũrũmĩrĩra ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru wĩra mũtheru amũciarire mũtuĩke aine ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Ruethiaga imũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu ndamũthaitha
ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane ũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro enjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakeki njerũ. ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane ũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro enjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakeki njerũ. ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane ũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ruĩgĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane ũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ruĩgĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane ũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. nyita sadaka yaku, nyita sadaka yaku na igongona rĩaku rĩa ngatho ũturanĩre ũrĩa ũgũcirĩire gwĩka wĩke guo, ũrĩa ũgũcirĩire kũruta igongona rĩa ngatho na ũrĩa ũgũcirĩire kũruta sadaka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũrute guo thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho 9 ũrĩa ndathomũthomeire. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai nĩ ũtũheaga indo nyingĩ mũno, no nĩ tũiguaga thĩna kũruta indo ici nyũmba-inĩ yaku. Tũrekere Ngai. Ũrĩa tũciragĩra gwĩka nĩ tũgayanagia meciria-inĩ na ngoro-inĩ, no ndũkanareke tũgayanie kĩrĩa gĩothe tũgũcirĩire kũruta nyũmba-inĩ yaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa gũcokia ngatho, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 na igũrũ rĩa igongona rĩa mũthemba wothe. Arĩa mehokekaga na wĩra waku na arĩa matahenanagia kĩgongona-inĩ gĩaku na wĩra-inĩ waku nĩ ũrĩ ngwatanĩro nao. Tweiga harĩ tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. He indo cianyu na niĩ ngũkinyie hau. thogora muoyo wathorirwo nu na ndiarĩ wa muoyo-inĩ nĩabatiĩ gũtũra ndagĩrĩire gũkua kwendwo ndendirwo ngĩrekerwo mehia ngĩkirĩrĩrio waganu wakwa wothe ngiuga ndarĩ mwega kũu na kwĩyendia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo nĩ mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvarĩ
mũtharaba-inĩ mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Nire meya make akĩũria mũhunjia horo ingĩgĩteithĩka atĩa. Mũhunjia horo akĩoya mũgendi akĩmuonereria mũtharaba-inĩ kĩo-inĩ gitũ ti mbeca-inĩ citũ nĩ mũtharaba-inĩ nĩ mũtharaba-inĩ mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe. Gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalivari. Nĩ mũtharaba-inĩ mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Gĩkuũ kĩu akuire nĩgĩatũiganire. Ciana cia wĩtĩkio nĩtũtuĩkaga ũthamaki-inĩ wa ithe. Tũtirĩ gũcirithio na kana gũtuĩrwo. Nĩtwarĩirwo thirĩ rĩrĩa twetĩkirie. Ti kĩo-inĩ gitũ ti mbeca-inĩ citũ nĩ mũtharaba-inĩ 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 nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe. Gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalivari. Mũtharaba-inĩ mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Mũtharaba-inĩ mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe. Gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalivari. Mũtharaba-inĩ mũtharaba-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Hallelujah. Mũtharaba-inĩ nĩnyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũngĩmbere wa mũndũ atũire anjethaga. Rĩĩtwa rĩake nĩmo niĩ nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Na moĩ matukũ makwa mothe mathĩna ngambĩrĩria nĩ kwĩra mehia na gũtũra ũmathũrĩte. Ngai nĩegũtũra nawe na irathimo itarĩ niĩ nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Na moĩ matukũ makwa mothe mathĩna ikamarĩrĩkana rĩngĩ. Gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu. Nĩ kũrĩ na arĩa niĩ nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Na moĩ matukũ makwa mothe mathĩna naguo kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja. Nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Matukũ makwa
kwa mothe mathina nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathina wapi shangwe kwa Yesu Nine kwaria horo wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ gũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ nĩ kwaria horo wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ĩni nĩ wendo wa mage ĩni nĩ kĩongũi na ngoro yakwa nĩ ngoro yakwa ikaigua wega ĩni ngoro yakwa ĩni ngoro yakwa ikaigua wega ĩni tondũ wa Mũhonokia gũtũma mũndũ akue ningĩ ũgerekania nake wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũna ĩni nĩ wendo wa mage ĩni nĩ kĩongũi na ngoro yakwa nĩ ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩni nĩ tondũ ĩkorwo nĩwe ũngĩka atĩa mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku wega wake akuire na kĩrĩa na wendo wake arĩa naguo ngoro yakwa ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ ĩni ngoro yakwa ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia haleluya ĩni mũndũ akĩendwo nĩ akenaga na kendana nĩ akenaga amu gũtirĩ tendete kwa ĩni wendo wĩ cama kwĩ ũkĩ ngoro yakwa ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ gũtirĩ tendete kwendwo onawe nĩ wendete kwendwo ona niĩ nĩ nyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩ ũkĩ ngoro yakwa ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia ngoro yakwa ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia rukia Yesu rukia Yesu nĩkiugaga atĩ thũmbĩyo nene nĩtũũraga mũkomwe tene na tene arĩa Ngai akũigĩte rũgama wega ũrĩega gũgũkĩra me thutha waku ikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ ũmũthĩ kũrĩ me thutha waku nĩ kũrĩ meriragĩria gũkinya ikwagĩrĩra ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai nĩ ũtugi
mahonia matigari ireka muheire gwitikirika wimbo wacu agituika mwene mugunda ikwagirira ni gwitikirika andi umuthi kurime thutha ni kurime riragĩria ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka andĩ mũthĩ kũrĩme thutha wakwa ndikwagĩrĩra nĩ gwĩtĩkĩrĩka ti wĩra mwega nĩ ũtugi haleluya monete muthiro makuhĩrĩria iria rĩrĩa itune wĩkĩriga wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ na ũyũ makĩringa othe ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa nigũtire njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ Sidoni kwa mũtumia wa iwoka kwambararia nduroranagia mũndũ aciarĩirwo kũna ciarirwo nũ arerirwo tethomete nginya kũ ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ woigire Jakubu nĩwamwendire Esau ũkĩmũthũre nda ya nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ ũngĩrũma ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie na karũĩ kawa wamwĩrire athiĩ nĩngũgũtegera kathogu wake na mĩromo ya kanua gatagakwa mũndũ ĩriũrũĩte ũkahotana nĩguoko gwaku nĩkuo kũhota nĩ mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte haraya gũgacagĩre rwaro-inĩ rwai nĩ mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte haraya gũgacagĩre rwaro-inĩ rwaiga nakĩo kĩiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju Musa kaũthĩka maũndũ mega no nginya meke nĩniĩ mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte haraya nĩyo we wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho ndeithia kũiguage na njathĩkage nawe ũkĩnyumĩrĩrie mũnyaka-inĩ
ukirekaga gwĩtagio gĩtĩka niĩ mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte haraya ũgocagĩra rwaro-inĩ rwa niĩ mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka makinya makwa maigĩte haraya ũgocagĩra rwaro-inĩ rwa Gocai mwathani wa theru utumĩte iria ĩrĩkũ rũgendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa ĩni gocai gocai ibarĩa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ waro Inua Yesu, shangilia Yesu. Muthenya ũrĩa ngona Jesu, ngoro yakwa nĩgakena, tuonana nake guothe. Ngoro yakwa nĩkaina, tuonana nake guothe. Tuonana nake
Oya moko maku na iguru no ririre Ngai ni tondu iguru ni riarikia kuhinguka ni tondu wa gukuiyuria na thayo ri utamenyekaga uhoro waguo ririra Ngai waku hinda riri nigetha kiria ukuiyirite muthenya wa umuthi kirume wega na nigetha ndukanae kuraria undu ona umwe ria Ngai agwikiire twambararia ritwa riaku kigongona githeru kia mucio wa matuini ni wega baba witu ni gwitikira gutuiyuria na hinya waku ni wega Ngai ni gwitikira gutuiyuria na thayo waku ni wega Ngai ni kurekereria itu ria wega waku ni wega muthinjiri mwega ni tondu wa iguru gutuhingukira muthenya wa umuthi muthinjiri munene nigetha Ngai twegwatire wega waku na riri waku twegwatire hinya waku kigongona kia matuini ni wega Ngai ni tondu wa wega waku baba thengio muthamaki mwega ni gwitikira kurekereria utugi waku ithuĩ tutikuraria wega waku uria utwekeire mwathani gutiri ona kimwe tukuraria muthamaki kiria urirekagiriria nyumba-ini yaku ona ihinda riu kiria warekereria Ngai tutikuraria ithuĩ turirahaga o ritwa riaku na tukaraha wega waku Ngai ithe witu na kiria wanyitithia o mundu muthinjiri mwega kirohithwo thakame-ini ya Jesu Kristo rucine roro ro umuthi na miaraho kweno ya muthenya wa umuthi twananehia ritwa riaku tondu ni itheru na riri hinya na twaguthaitha Ngai witikire kurathima ndungata yaku Archbishop John Githire muriithi mwega ihinda riri na ithaa riri baba wega waku uri iguru ria kanitha waku Archbishop John Githire Jehova arokurathima na akumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagiria wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo ringi Archbishop John Githire Jehova arokurathima
na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen, amen, amen. Na ndinahingĩrĩria ndũmĩrĩria Ngai niĩ ti ũndũ ndahingĩrĩria, ndinahingĩrĩria. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Father, hallelujah. Hallelujah. Oh, Rabbi, thank you, Rabbi. Thank you, Rabbi. Oh, thank you, Father. Thank you, Messiah. Thank you, Father. Thank you, Father. Oh, thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Rabbi. Thank you, Father. Oh, Santi, yes. Santi, Rabbi. Santi, Father. Thank you. Kaitue moko maitu na iguru. Hinya wothe ni wa Ngai witu, na ũhoti wothe ni wa Ngai witu. Wekaga ũrĩa onaga wagĩrĩire, arathimaga kũrĩa endaga, na gũcayacayaga kũrĩa endaga. Ngai hamwe na inyuĩ ndungata cia Ngai, na nĩ amwendete makĩria. Na inyuĩ mwendei na mũmũtũrĩre nyũmba-inĩ yake na wega-inĩ wake, tũrĩa mũrĩithagia na mũmenyagĩrĩra. Mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũra. Menyerera kĩrĩa warekererio nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgitĩre wega gĩtikae kũrĩo nĩ memenyi. Kĩu nokĩo gĩgũtũma wone ũthiũ wa Mwathani na gĩgũtongorie nginya matukũ macio mangĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Ithuĩ tũtikũraria maũndũ ma Ngai, tũtingĩraria thayũ ũrĩa tũheaga. Kuohora kũrĩa atuohora tũtingĩkũraria. Ona kĩo kĩrĩa kĩrĩte thĩinĩ witũ tũtingĩkĩraria. Wega wa Ngai wothe tũtirĩ hĩndĩ tũkaũraria na tũtikũũraria. Ithuĩ tũrĩrahaga o wega wa Ngai matukũ mothe ma muoyo ũyũ. Ndungata cia Ngai, rekei tũmenyanĩrĩre na tũtiranĩrĩre. Rekei twendane tũtũrie wendo wa Ngai. Rekei tũrute wĩra wa Ngai tũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ. Amen, amen, amen. Ihinda rĩngĩ nĩ rĩakinya ndungata cia Ngai rĩa gwĩta ageni aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, na ageni magĩũka. Nĩngenete nĩ kuona Catherine Wanjirũ nĩ mũcirika wa kanitha ĩno, na maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩthiĩ na mbere nĩ anyitanagĩra na akoragwo kĩwĩra-inĩ. Kwoguo karibu sana. Akoragwo Saudi ũkĩogeithie kanitha. Wa Baba Yvonne nĩ ndakuona. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndona no akũgitĩrĩte na agakũmenyerera. Nĩ wĩra ũrarĩ wĩra, kwoguo tikĩriga harĩ we hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ gũkũ. Nawe no nyende wĩke kanitha ũguo ũkĩmeraga Ngai no agwĩkĩte wega. Na ageni aitũ, karibuni sana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
majina naitwa Catherine Wanjiru ama Kitu Anji. Najua wengi wananijua mtandaoni kwa hayo majina. Nigenete muno nigukinyithia maguru makwa kigongona-inĩ gĩkĩ thutha wa ihinda iraihu ta mĩaka 2 na mĩeri 2 ũguo kuma rĩrĩa njĩrĩga gũkũ. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũmenyerera na kũngitĩra ona kũhe thabarĩ njega gũcoka bũrũri-inĩ wakwa, na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai ngakena kũmũkora mũrĩ ega mũhundĩtwo riri nĩ Ngai mũrĩ athaka, na ngauga Ngai wa muoyo atũrĩa mũrathimĩte ona nĩ ũguo mũtũrĩte mũtũnyitĩrĩire na mahoya twĩ mabũrũri mau ma kũraihu ona kwĩna moritũ. Ngai witũ nĩ mahoya mau nĩ matũkinyagĩra na magatũnyitĩrĩra. Ngai witũ aromwĩka wega na gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩtwaragĩrĩria maruta marĩa tũrutaga kana ona kũrũgama tũrũgamaga na wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtiwa tũhũ, nĩ tuonete umithio na ndĩ mũira wa ũndũ ũcio. Nĩ ndĩratũmĩtwo ngeithi-inĩ kũrĩ inyuĩ nĩ Sarah Wanja mũciamũkĩre ta kanitha, onae Pastor Lucy nderwo ngũgeithie mũno na kanitha wothe na nĩ tũmwendete na maũndũ mothe tũkoragwo tũnyitanĩire na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime na athiĩ na mbere na kũmwĩka wega, ona athikagia athiĩ na mbere na gũtũhitha. Ithuĩ tũtikuona ũru na gũtirĩ ũgwati tũkuona, ona indo citũ nĩ ngitĩre na nĩ menyerere. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, kwĩhoka nĩ tũgũgĩthomanga kamũira ũthiĩte. Ngai akũrathime. Ageni nĩ marega kumĩra. Mũrata wakwa gwĩtwo Kĩnuthia kuma Gĩkũyũ nĩ emunya. Mũrata ũngĩ wakwa nĩ emunya tondũ nĩ mamenya nĩ ngũmeta tondũ nĩ ndĩmendete. Ĩni nĩgetha ona inyuĩ mũkĩmenye Gĩkũyũ no gũgĩũkagwo nĩkĩ inyuĩ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega, na he wĩra tũraheirwo ũkoniĩ monthly prayer ya mweri 1 mweri wa gatano ta kanitha arĩa matahotire gũka, tũkĩheo wĩra wa gũtheria kanitha, na ti gũtheria atĩ gũkutwo burasi twanjie gũkumutha gũkũ, ona gũtheria kũu no kwega, gũtigaga nyũmba ya Ngai ĩtheru nĩ njega. Nĩ gũtheria nĩgetha tondũ nĩ igongona iritũ rĩu rĩa ũhoro wa kũhoera arwaru, tũrerirwo tũtherie kanitha. Hau rĩu nĩ ithuĩ tũkwĩmenya kumagia rĩu ũrĩa tũkũbangana tũgũtheria na njĩra ĩrĩkũ, athuri mamenye megũtheria na njĩra ĩrĩkũ, kana nĩ mĩthenya tũgũtuanĩra, athuri mamenye mũthenya wao, gũtikage mũndũ wa kũtheria, andũ a ngwatanĩro ũguo nĩ tũtikũbangana nĩgetha tũtherie kĩgongona, no nginya twathĩke nĩ ũrĩa tũrerirwo. Haya, twĩna mũcemanio wa ciana mweri 15, 16 na 17 kuma mĩaka 10 gũthiĩ na mbere, na andũ a makanitha maitũ mothe ma Theophilus andũ marĩ nĩ morĩtio marekererie ciana ciao nĩgetha magoka tũnyita gũkũ, mabundithio nĩ athuri, mabundithio nĩ atumia, mabundithio nĩ arimũ, na ngwĩhoka ona hau ndungata cia Ngai ona hau no mũrorete wega na nĩ mũbangĩte. Mũbataraga tu kwĩrwo mũbange, na nĩ ndĩtĩagĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tondũ nĩ mũbangaga maũndũ makagĩrĩra wega. Koguo na hau tũtikũriganĩrwo na ũhoro rĩu wa monthly prayer. Hau hangĩ nĩ twerwo ũhoro wa ciana trip. Komiti ya George nĩ kũmenya kana nĩ rĩu kana nĩ mweri wa 8. Koguo hau hena option igĩrĩ. Niĩ nĩ ngwĩhoya mau mangĩ nĩ tũgũkĩrĩkĩrĩria thutha-inĩ tondũ kũrĩ ona maũndũ maingĩ mararĩkia gũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ andũ marathiĩ Njiro, Pastor Mwaye na graduation, na Bishop nĩ aigire andũ amwe mathiĩ na kũu na arĩa angĩ ithe tũtikĩũĩ kũrĩa tũrathiĩ. Koguo ũtigĩrĩre nĩ wa participate handũ, na rĩu ndĩraingĩrĩra ũhoro-inĩ wa ũtarĩ wakwa. Kwĩna atongoria arĩa magĩtongoragia ũhoro ũcio, rekei tũrũgame na igũrũ tũrathimane, maũndũ mau no megũkĩbangwo. Na
na ngwihoka hatiri undu ndariganirwo. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Reke iturathime arata itu aria mari kunene, aria mari TV ni, aria matwendete muno na ithuĩ tukamenda, matiragirira mwena na ithuĩ tugatirira mwena uyu. Ke itu marathime twi hamwe. Arata aitu, Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Turathime kigongona kia Ngai, kigongona gia Theophilus Church Jathaini. Jehova arokurathima na kumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Amen. Ngai amurathime muno na mwika wega. Amen. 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 Ndirero ati kwina teens mena presentation. Meko matigiuke. Yetereire
inya umiririe ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenya